Mariru akirwo atiriri na ni mundu tuwi andu aya ugutuka menda kugarura athire cio toru agikorwo mundu wa itatu agikorwo na kindu miaka 20 thaicena nake ndukimwongerera miaka 40 kindu 46 kugumera kindu 66 ni athuri akuru ni atumia akuru na mekorete na thina muingi muno na mangerirwo bia ciao ri mutoro wao ri ungire mwegega Mariru ni aregire gugacainira andu acio bia ciao riu kuragituika atiriri Mariru akorete na cira arafisikiro itago content ni kunyarara watho wa igoti one ni koira munene wa mititu ri guku Kenya ri etagwo Gitonga Mugambi no ni mundu wa bata kumenyana nake Njoroge munene wa mititu onyite ura ndakwira forestry principal secretary Gitonga Mugambi Gitonga wa Mugambi ri akerwo gutigakwo kiharo kia ndege kuria mutitu wa Imenti kuria Meru Ndeigwa kiwanja kiu kirorete kurika kawanja kanini karako mutito thiini mitite meto ya kimerere gathira niko kinya hau haya turio hau ri hau kiandari president muthenya wa irari ni arari kuria kundu gugwitwo riri ni aracemanitie na atongoria matiganite makiaririo horo no rikana ni gwathondekirwo kamiti ya guthuthuria andu aria mathinire na kana makigurara kana magikua kumana na mirurungano ria ari guku bururi-ini undu wari na ruo ruingi muno na ugicora mbica njuru muno ya bururi witu wa Kenya tondu hindi ya maandamano macio mothe makumo hindi ithurano andu ingi togoiga ni makuire na angi makionja riu kuratwikira andu acio ni mekurihwo ni turambire turarora mahitia mari andu magereirio kana mathina mari magereirio wa mbere ni amwe kurathwo na magakua kana mundu agakwira ceceni-ini ya borithi kana ona hindi ya maandamano mundu wothe wahitukiire kaundu kau wa kurathwo agakwira moko-ini ma thigari kana akiuragwo hindi ya maandamano Besha nini muno iria family yao ikuneo ni ciringi milioni 2,500 na angikora maundu ma thibitari thirikari ni kuriha na waigua thirikari ri by the way thirikari ni muingi ni bia cianyu haya undu cio ngi ni uhoro wa enforced disappearance kwa maiguire kwa hiuha makiura makihitha magithie marima itago enforced disappearance ni kama ukaigua kama undu ndaginya guikara gwaku no uthire ukehitha kundu family yo ni ioneka ona kande gukiheo milioni 1,500 na arihirwo mbeca cia thibitari haya mundu watihirio muno akiojio ati severe physical injury yani mundu ucio ringi ni guoko kwa tinirio kugu tani nyona kande koragwo kuria Nyeri no rikane kande onanagio ya Nyeri nda yaregirwo kuguru mundu ucio ni akuheo ciringi milioni 1 na arihirwo thibitari haya mundu wagurarire no ti muno ni agurarire ni agire wonje no ti wonje uria muru ciringi 500 na arihirwo thibitari mundu wa guthirwo hanini agitihio hanini agikura gwetago kugura mundu wa gukunywo ekuheo ngiri gukunywo ni ta gutihio hanini ekuheo ngiri 50 na arihirwo thibitari mundu wanyitirwo ro uguo hatari gitumi uria mukahato inyuothe hindi ya mirurungano mugatonyio borithi ri nekurihwo ngiri 50 mundu wanyitirwo na kinyarirwo ni kuhurwo ni borithi tocha ucio kurihwo milioni 2 na arihirwo thibitari andu akunyitwo kia hinya aggravated sexual violence ni andu aria mathi kuria manyitwo magitochwo makahinywo milioni kuriha neo milioni 2 na arihirwo thibitari mundu wanyitirwo kia hinya kana kunyitwo kia hinya mwana atakinyiti miaka na kunyarirwo kuna njira kuna no kimwiriri ekurihwo 750 na arihirwo thibitari mundu biacara yake yaheire yorire yathinekanire ekona ciringi 100 no icio ndona cienini cia biacara ndona cianyiha no president William Ruto na cigwa araugire atiriri coka ho page 1 tu agiteo mutongoria wa bururi akirugurio horo muthenya ira araugire atiriri thome na githungu let me also be clear about what these payments are. Rekenya betherio horo wa marihi maya and what they are not. Na uria marihi maya matari. They are not the price of a life. Maya ti thogora wa muturire. Of pain. Tiga wa muoyo, ti thogora wa muoyo, ti thogora wa ruo. Or of loss. Na ti thogora ngire hakindu kiorire. No figure could ever be. Gutire mbeca ngire ha maundu mamwe twagweta kurwo ni muoyo gukua o ndu mwe na ruo ruria rumanaga na thina ucio wa kurwo ni muoyo. Mbere page 2 hanini kama u. Page 2. Kamau ciana iria geka kigeranio 2028 ri makaheo certificate igire handu hemwe imwe ya githomo na imwe ya ugi uria magia naguo both academic and vocational skills. Vocational tuge ni ugi wa moko maira ma moko ni ciana ici tirathoma tu o guthoma githomo kia mafuku irathomithio maundu mangi metagwo skills acquisition
na ngona ari undu mwega kwirutira wira wa moko ni tondu mwana no akorwo ndanahituka githomo no mathako ri kana gwika maundu maria maranidi gwikwo na moko ri ebere ni gukire mundu taiguaga riri ruthiomi rwa kwandika taruka andu tothoma nao primary hindi itu nio matengeraga biu nginya magathie national nio matongoragia nio mahura mubira wega no maimira na certificate ya njururu ya githomo no he undu ungi oi mwega makiri yes na ndona ari kaundu kega ni muno hocio ni horo mwega mariumaga na certificate igere kogwa ri hewa certificate ya grade ya githomo na certificate ya ugi ungi uri naguo kana uhoti ungi kabisa rugama page 10 icio nĩ twaciaria icio cia makaratathi namba 10 tondu riu kura iria irethwo tha ici ri ni cia andu megwitwo Western Kenya Western muno andu a Western ni aruriri rwa Baruya kure mona ruguru rwa buri gukoragwo na kura milioni 3,200 3.2 million votes kuratuika rugongo ruo ngithie kuo ni gukora kwina 1 term na kwina 2 term 2 term ri ni andu aria marenda president William Ruto acoke niguo kana tiguo 1 term ni aria marenda Ruto ndagacoke andu aria marenda Ruto acoke ri hena Musalia Mudavadi ucio niwe vice prime minister prime cabinet secretary Moses Wetangula ni ndamuona ucio niwe speaker wa bunge ya bururi Wycliffe Oparanya ucio ni waziri wa kindu gigwitwo cooperatives kana thathaiti Fernandes Barasa ucio ni governor wa county ya Kakamega na Francis Atwoli niwe mwandiki mukaru kana mwandiki munene thiini wa kiama kia aruti a wira guko nikio gitagwo Kotu na angi aingi acio no amwe aria maratongoria campaign cia Ruto athurwo ria keri mwena uria ungi uraregana no horo ucio ri na no acio marauga atia acio wagweta ri marauga atiriri they are telling locals marera aikari a Western that they stand a chance of succeeding Dr. Ruto in 2032 if they secure his second term ate wona mwacokera William Ruto akirikia miaka yake 2032 agasupport mundu wa ruriri rwa Baruya koguo ri ruriri rwa Baruya muthurite Ruto ri mugwetera miaka igana 5 ate gacira kara gakuhe ka mu Baruya gugatuika president ne kuhitukira gucokia William Ruto tondu no miaka yo no miaka 5 maikarire gite kiu na nona kure ici 3.2 ne nyinge muno haya dina kabea 1 term ni eretwo the opposition camp kabea ri ina Eugene Wamalwa haya ucio ni wa kiama kia DAP Kenya ena governor George Natembea ucio ni governor wa Trans Nzoia ena former Kakamega senator Cleophas Malala acio nio marendwo mareherere na Cleophas Malala nowe munini wa mutongoria wa kiama kia DCP ena ODM secretary general Edwin Sifuna na ena senator wa Vihiga ugwitwo Godfrey Osotsi hede kwirega gwiko opinioni kuonekanire Sifuna ni arendwo muno ni andu a ruriri rwa Baruya amu agire 44% approval rating na neratindikwo muno atuike running mate wa mundu ungi riu ri Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ri ni arari Western arerire andu a Western inyue mwemenyera kuheni uria giko kia henirio no anyita akimera atiriri he maundu mwereirwo mweretwo mukuhe 30% ya thirikari ni mwaheirwo ndore Mumbaruya no ngiajokeria bigia kwira dio how dio kana mahe akemera atiriri aramera atiriri na ari ho ni mwerirwo ni mugwakirwo farafara kilomita 1000 niko ejake no maticokeiria acio no turirwo andore agikuya aria mwe mwena wa Western muratuthikiriria muratuigua rita turikana fara ni irakona kuu tondu mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua arerire andu acio maundu mothe maria mwereirwo gutiri ono mwe muhingeirio Njoroge wa Githinji kwa ruriri rwa Baruya ri he andu metagwo Bukusu na andu metagwo Maraguri na Bukusu makoragwo mwena wa Bungoma na ndirero haha ni mwandiki wa gatheti ati eri matiguanaga Bukusu na Maraguri matiguanaga uguo niguo uyu wathiaga o no uyu agathio mutajira mu Bukusu ni tau gucia Wetangula ni mu Bukusu Wetangula Maraguri ni tau adu aya nene tokumenya gucia mundu tariri ta Halwale yago dirishwa by the dirishwa tondu calculation ni nyingi muno cikosi 10 na kindu ayeri ni wanene Maraguri na Maraguri ni waingi
rugada kumenya Maragoli ni tao no na taru ngenda kumenya ri Bukusu madominataga Bungoma and Trans Nzoia counties na nio masupportaga riri na nio masupportaga Ruto na Maragoli ri makoragwo Vihiga na makoretwo meri Raila kuma tene kogo Mudavadi ni Maragoli tondu Mudavadi ko Vihiga ngocia Mudavadi ni Maragoli no die nama riu kuratuka andu acio eri ni makona rivalry kogo ru uthuyu gatagati ga kabira icio igiri ni ta Gikuyu na Nyeri ni ta Gikuyu kia Nyeri na Gikuyu kia ithuĩ tũtirĩ ũguo no ndenda andu manyitane atia gutiri mundu etagwo Mubaluya nanyita Mubaluya ri ni mari othe ni iburi rikoragwo na andu meko urungu metagwo Atiriki Teso Kabras Maragoli Bukusu Wasamia Nege ne komina kindu nikio ndimonaga makiaria Githweri ngarigo mararia Githweri niki na ni a Western ko imwe maiguanaga gukuma maiguanaga haya runu waigua na nikio ona guku station isi ya Royal Media ri to station ithatu ciao ni kuri Sulwe Vuka na Murembe no anyita toni ainge matingihota kwa accommodate to accommodate ni Inoro Riu kuragituika kura cio ni irethwo muno ni miena yeri mwena wa president na mwena wa mung'ethaniro na ni marakiroha memenyere muno kugayukanio amu magayukanio giki giti matigakiona hau kiandari Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP ni arambiririe thiku 45 cia guikara kuria wa Munyoro na kaundu kau ri ni karahurwo kidogo hanini tondu kuratuika atiriri ona athiiri kohota undu cio gukorwo gwake guthii kure wa Munyoro ri kohota gutihia riendi kana wendi wa kiama kia DCP kohota giti gia Karau wira wa Karau Njoroge ri watigeirwo John Methu senator wa Nyandarua na nigurikana Rigathi wa Gachagua kiugo ugu ona ria ndari gwake ni ugire campaign cio Karau igutongorio ni Methu taigwa what political observers no kongerito hari no mamwite eni tondu koratuika Munyoro guthikara uri egukigereria ya Nyahururu taigwa political observers tarekatho na githungu nigetha andu manyite harerwi political observers say that Mr. Gashagua's decision to stay away from political activities including the by-election campaigns could hurt DCP's candidate Kamau Ngotho ate andore meroragira na mathuthuragia maundu moteti athuthuri aria muona atweta guku tugwagwa ni muthuthuria woteti marauga atiriri itua ria Rigathi wa Gachagua ria kweherera maundu moteti kwa ihinda ria thiku 45 nigo igire ri ria ya kutihia campaign cia kiama kia DCP na muno candidate wa DCP kuria Karau Kamau Ngotho kuri nange others observed that it could be a strategic move agena makauga atiriri waria gukorwo ni wara to avoid any direct responsibility kweherera murigo angigakuithio should the candidate fail to clinch the seat aya agikahotwo mundu wa DCP agikahotwo ri ikorwo mutigakuithia Gachagua murigo no Njoroge wa githinjire kengwire Karau ni DCP tondu ndirero haha atiriri ni mwandiki wa ngatheti kiama kia UDA mundu na nguo ndarekira ni mararega gwikira nginya nguo icio ciao ona kuonwo nayo utie mundu ngetekira ona kuonwo na mbica ona gwikira mbica ya president campaign poster acio ni andu aria me mwena wa DCP maraigo gutondu riri igwe ha uria harerwo despite the perceived hostility against it taigwe uria harerwo despite the perceived hostility against it UDA is pulling all the stops in an area in an attempt to sustain its winning streak in the recent by-elections by tene kiama kia UDA guti undu gitangika na guti undu gitareka gutikira ni kia hotana and some of the strategies deployed by UDA include mamwe maundu maria kiama kia UDA kireka mawara poaching some of the aspirants who lost in the DCP nominations ni gweta andu aria mahotirwo nomination cia DCP komaiya no ahotwo tau ni tau meho mokiwekaine gathisi ndimandikite haha ni tau urahotirwo nomination cia DCP uroirwo ni UDA Karau no hatiandikitwo haha wajirie tuthome kire kiandike no ni turerwo atiriri wahoto nomination ri ukagurwo poaching ndu maragurwo hitawo poaching nguda kahwa ni poaching ni ta kugurwo ugitikira atia kugurwo but that's toria kire kiurege ugitikira atia kugurwo thutha wa kuhoto nomination angikorwo ni witikanetie na kiama kiria urarugamite nakio no ikorwo ndwari wako yes that's the only way kana ndure ideology Njoroge nigetha ogurwo wagirwo wa hoto nomination o support ure wa kuhota nomination to muri kiama kimwe
haya mundu gutwo Edward Muriu na ni mubunge wa Gatangara igatiriri githurano kia Karau marikirie o hindi ria magire na mundu wa tigiti wa DCP na hindi riri ya mathiko makiaraho niguo horo ucio wathirire hindi ria muonire uria gwathire maraigatiriri na matirani gwika campaign no ni maragagio ni Moses Kuria ni ngatheti roiga former cabinet secretary Moses Kuria is part of the UDA campaign team that has been camping in the region to deliver the seat. Ate mundu gutwa Moses Kuria turite ku aturite Karau ndari maku atura ku na nginya ni araria na andu akundu gwitagwo Kadeto na Karau gwitagwo Kadeto Karau no campaign cia Karau cia DCP ratongorio nu ni Methu Senator John Methu no kungiritoha igutuika tene kwaritoha kuma wa Munyoro guthie Karau Njoroge ithari tingithira kuma wa Munyoro kwanja barabara gutuika ngihitia ya kwere ya kugera mutitu ni ndagika ona ungicoka ya Nyahururu ni ithari mwe kuma wa Munyoro guthie Karau ni ihenya ithari tingithira ningi no akimenya mutongoria wa DCP na mirau nini machini ya ruru mari ni guthonga no kwa hinda riri wira ucio urarutwo ni John Methu hena kaundu haha ai by the way he mundu tikana ni wega njurie mundu wa DCP aretwo Kamau Ngotho kana Kamau Waweru ata mundu urarugama na DCP Karau ri aretwo atia haswa maretwa make uria urarugama na kiama kia DCP Karau ri barotini aretwa maretwa make aretwo Samuel Kamau Waweru ha no na ruha marauga Kamau Ngotho ri no mahengece andu itigo ndona ha matikamite Kamau Ngotho kiraini itakwa kiine yona makirado mageka campaign makirado ritwa riake rira ri barotini kana atia ugo ni mahite kuga ugo Asha no ni bagire kumwira ritwa ria rigakorwo iratathini barotini tondu mundu agire kwitana ritwa ria rigakorwo barotini nigetha mundu kana kore ritwa arigo nu tondu ekumo na Kamau Waweru kungi ngona Kamau Ngotho ngona ni ngaigua ta gutukanirwo rire ni rita riake ri Njoroge kiama kia DCP kiyonanie nikeyonanirie na njira nene muno kuria Emurwa Ndikira ona maga gucinda he undu moigire riu riri ni rita ria gaka ya keri haya abetige hakire thina tiga ukona ihenya I will wait for you tiga ukoragwo na ihenya maundu-ini ta mariku tamaya ndeto ici cie njagu itu ici cie nja na igwara kwa coka Karau ni Nyandarua ndeto ici cie hare haitu nja if need be we will call him for reinforcement yes ucio ni Major Don Kuraiga kungithii kuoneke Karau ta kwanyitana ri ni megwitia nguvu mpya magire Gachagua from itakwate retirement itakwate iyo tugimita sabbatical from hogo kuraga kuma wa Munyoro guthie Karau ni itha the all Karau by election ni gutaura kethurano giki gia carries deep political implications munyita the all Karau by election carries deep political implications mamira magithurano giki gia Karau ni magakorwo na uritu given its geographical location ni undu wa harieri and Mr. Gachagua's repeated claims that he is the region's spokesperson. Na wasu kwa korona miario Gachagua ni akoretwo akiuga atiriri mwena ucio wa kuria Karau iri na nikuo Mount Kenya ri mundu ria waragia handu ni hakirima ni Rigathi wa Gachagua githurano ni kia mweri 16 ndora ni muthenya uriku Thursday ni Thursday mweri 16 mweri wa mugwanja ni kuga ni thiko 31 guthuranwo Karau by then mweri umwe tondu muthe mweri 16 tiguo gwakorwo gwitwa exactly mweri umwe next month tukorwo tugithurana kuria all Karau ni twarikia tuthi karatathi namba 12 Muisiraeli ri na rugeta tutiguthie kwao tondu wa Ebola no ne aragarurire nereheririe igire Kenya tu bururi wa Kenya ri ti umwe wa maburi maria andu mekugirio guthie bururi-ini wa Israel ni tondu wa gukuirwa tiga bururi wao wina Ebola kogo mundu urabangite thabari na ni ndi guthuka kuona ni rimwe mundu urabangite thabari ya guthie Israeli ni mareheririe undu ucio ni marambeta kugiria andu akuma gitaru giki ni undu wa Ebola
tondu Israel arehete wathoi ikigati andu maimite maburi ma DRC Congo, South Sudan, Rwanda, Kenya na Uganda no ginya mambe maigwo keheri-ini thiku 21 matanetekirio kuingira bururi wao na ru Kenya na Rwanda tureheririo thiini wa kirio wa kugirio kana mukano ucio tutigotira ndukamba guthi kuigwo handu keheri-ini niyo tutaga isolation one taruga makaratathi riri page 23 aberuga me page 14 please hena kigomano kinene muno kiroka kule Mombasa na ni kia mwanya muno na nikio kia mbere thiini wa Africa gia kwaririria uhoro wa utonga wa mai-ini ona uria kandu kumuria engineer ni kumuria maundu ma mehirio tondu no na engineer wa mai ona maundu ma motonga wa mai ni amoe na hende igaga uhoro wa nginya uria tungithondeka mai ona nginya kana no tuthambie nginya mai ma cumbi tutige korona thina wa mai tutige korona thina wa mai Kenya no riu hena kigomano giki ki Mombasa na kuroka andu ingi makiria ma 6,000 na kuroma magithi Mombasa kuma Africa yothe na ni kuratuka undu umwe no mai ni marathi go makaingiha muno magakora andu kuratuka hena thina wa kindu kiria tu plastic pollution nitaikiria takataka kuria mai-ini muno arafu tugacaka tugeka uguo Kamau ndu wa gwika maundu mau tene thamaki ciakoragwo haria iria-ini muno cionekaga riu thiko ici gutire no bociro gutonyara kuria kuria thiini muno mwandiki umwe haha arauga atiriri the ocean is our life iria riri ni muoyo witu hari ithwe and we must protect these resources for future generations. Umenya iria na nikio ona gatauni nyingi muno wona gatauni nene muno ciakitwo itharuini kana iria-ini tondu source ya mai ni koragwo ikindu kinene muno na andu ingi ngirora ona matauni maria manene ona capital city nyingi cia thi koragwo ciakitwo itharuini kana hongororo-ini cia iria ona ndorore cia Africa nyingi ona Kenya ngiakorirwo capital city yao Mombasa riu ni hakire no horo ucio wa kumenyera maria maturigiciria kigomano kinene muno makiaririria uhoro wa iria riu ria Indian Ocean ni iria ria bata muno kuri ithwe page 23 if you don't mind Metropolitan Sacco good morning page 23 page 23 ni hodi kwa Metropolitan no akinya ku ndakuona Metropolitan Sacco ri yari guku Kiambu na yari na hede ya kutikite ya toferera na ya toferera na bia nyingi muno cia arutani makiria arutani account ya Kiambu ciari ciringi bilioni 14 na milioni 400 ma kendo mweri muthiru maabitha 19 aria marugamagira kambuni iyo kana sacco iyo ri ni mathitangirwo na thitango kenda cia kuiya mbeca na gwika mathafu oru nigetha mahote gukungia wara makuwe mbia tene sacco eno ya Metropolitan yetagwo Kiambu Teachers Sacco yes ini yari arutani ya Kiambu na makire mbeca ngakora makinyitie bilioni icio ciothe riu thirikari na biashara ya rimo ngajigwa yageragira kuo riu kuratuika ati andu aria mari anene kuo ri nio marire tuthendi tuu riu thirikari ni irathanire uthuthuria mweru wambiriria the government has ordered a fresh inquiry into the financial status of the troubled Metropolitan Sacco guthuthurio makiri gutonywo muno mabuku-ini niki giikumbi sacco eno ni imwe ya sacco iria ciagiririo ni SASRA kuyaga deposit kiambirire ni kia mwaka yes allowing them to operate only under restricted credit only licenses credit only credit ni credit gucani gukombithia hesa koigio nacio ciahurirwo kibui ni SASRA ta Dumisha Sacco by High Sacco All Council Sacco na Digital Media Sacco kama ushoka page 16 andu 19 a Metropolitan merega guthitangwo magithitangirwo ungumania na uici wa bia cia andu page 22 kama ukore bũrũri-inĩ wa UK ri yes prime minister wa Britain etagwo Keir Starmer araigire gutire mwana wothe ukinyiti miaka 16 utakinyiti miaka 16 gwetikire gukoragwo social media watho ni urarutirwo kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwana utakinyiti miaka 16 ri niki areka social media na social media ni kuga Snapchat TikTok na nginya Instagram tiga oguo nginya
ginya gaming sites that allow strangers to communicate with children. Na kaduga kanitugeragia na ni tondu muciari ri ni ndiwe gutiri kindu kina hinya ta kuiguithia mwana ndakarie thimu-ini ndagakorwo thimu-ini he gathako maratha ketwo Roblox na twakaritie na kuratika atiriri Kamau mwana ucio ni achataga na andu matoikaine kane ciana kane andu agima rukure ko kuratikire atiriri the sweeping changes will give kids their childhood back. Yes, ciana cio ni ciateire wana wao na utikirukia gata mwana nene omaithikiria gathake nayo nene omubira gathake nayo ni atoro gwa show akarutwo maundu ma unduire kana maundu ma ti ati ni yani atoro maundu emenye maundu mangi maingi tondu social media ni kumuthukia no horo cio ni wikirwo gatheti ya Standard wega ngora kugwa woni wa mwiroreri. Bururi wa Australia ni watu ekire niguo bururi wa mbere thini wa thi kugiria social media gwe ciana cia thi wokuru wa miaka 16 ugithie Australia Jorge na mwana ndagiona TikTok YouTube Instagram na Facebook niki mwana areka maundu-ini macio tondu kuratika atiriri kwina kindu kiretwo atiriri by children spending too much time online, Starmer has decided to go further after speaking to parents and considering the evidence from Australia. Thirikari ya Ngeretha irarorire uria Australia kwagirite na ria ciana ciana mitigo miega thutha wa ciana kugirio guthie niguo tondu twana twari karakwira ngai ugikagiria thimu no ningi twanjiririe na thina riri tondu kana karira ri kakiragio na thimu nduga kona thimu ni kindu kiega hau kando Njoroge ha uhoro wa Hormuz ntwarutire ira munene muno tondu Iran na America ni maraiguithaniria kunina bara na riu gacira kare agegwitwo Strait of Hormuz ni gekuhingurwo no he nduthuki cikwamba kweherio muthenya wa Friday kiumia giki tugakorwo kuria Switzerland tugicaina wiguano uyu wa kunina bara na kuhingura Strait of Hormuz ni wira munene muno urarutirwo na ni hakwa ni gutambura bururi wa Pakistan na bururi wa Qatar mabũrũri maumere mararutira wĩra munene muno wa kuona ati mu America na mu Iran ni maikara thi kwaria na kunina bara koguo riu Strait of Hormuz ni kuhingurwo. In fact yana mĩario haha ya Donald Trump president wa America arandikite X-ine yake akiuga the deal with the Islamic Republic of Iran is now complete. Uiguano gatagati ka America na bũrũri wa Iran ni ukinyanirie. Ships of the world meli cia thi yothe start your engines. Rurumia meli cia thi yothe let the oil flow maguta ni marekererio maji guikuruka na tiri kama taru Iran irathakira bitika ciao cina Iraq irathakira bitika ciao America no namenya mu Iran arakoma ku Mexico arakoma Mexico kuri to Tijuana imagine arafoso arero ine kipenga cha mwisho kikilia akorwo athiete hatina thina andu maraiga megu support Iran igithaka reke ngwire no agatorio no ndio Iran tikau Iran ndakwire githaka World Cup ikwendwo ni ukona arafu ndionire mu Iran ri he maburi meri marekora thiotaini ati urigire uronire mu Iran ki ndarekagia murata acha araugire atiriri akorwo ni tukunine no bara ri Israel itige kuhura Lebanon na kuratika Lebanon niwe usafite onateruo Iran ni ndironire ni murata utange kureki araugire ko ni tugutiga mombe mutige kuhura Lebanon rukora tikatiriri Iran ri yani bururi wa America wathaka ni gukora kindu kiretwo hate watch ni kuwa murerorera timu ihotwo na timu ingirekoria na thina ucio ri ni Morocco na timu ingirekoria na thina ucio ri ni South Africa nyaguo nanyita thiko ici ni murire kwenderorage muno kaundu kari oreka na kangekuo ni andu atia twarikia na gatheti the back page wone tuone cia mubira Mbappe no we na namba 10 na kio getwo Sadio Mane Heidi Faraja megucemania na umuthi thainya cio tuku ni megucemania kiharo gitagwo MetLife Stadium kia 82,500 seater. Yes. 82 million. 82,000. Thainya cio tuku Faraja kwa magithaka nao na their colonial masters. Yani former colony ya Senegal. Kogo muthiri mufira wa France na Senegal. Mufira mulito muno. Thainya cio tuku it's mulito muno Senegal ni riacemania na Faraja neke magutha niguo yes Senegal will be seeking a repeat of their 1-0 win over the then champions France in the opening match of the 2002 FIFA World Cup. Yes, I remember that match. Co-hosted by South Korea and Japan. Ndarikana na mudraro wagirie bayo ni yakwire to Pape Malik Diop. Yakwire. Haya tumeditherio hotani.
Haya, turikiria hau tugicokereria ri tukona ngathĩti ya The Standard. Na iri ona ndeto cia Karau ukona ati kuyandikitwo ni muthuri ugwitwo Mburu wa Matangi. Na no tukurikira icio cia ciana kugirio guthiaga social media mwana utakinyĩtie miaka 16. Mwana wa miaka 16 akoragwo kirathi kiriku Kenya. Form 2 form 3. Ngolirikana. Form 2 form 3 kana grade 11. No itikire mwana waku ya grade 11 ndakahutie thimu. Tugucokereria kare gatari kuraya. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Mucemania uru ni uthire mututegia bia na utire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithueta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi wa kule ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiuta, Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ukoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*273#. Nĩ twagethio nĩ rĩrĩ nĩ Waiganjo Livingstone Australia. Gwĩtagwo Melbourne, Australia. Arauga haya nĩ ũhoro wa magũkũ rĩ ata 16 mabanirwo korwo thĩinĩ wa social media na nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno. I wish it can be applied at home. Na kũrĩa Australia marerorera magathĩti makĩrĩa ranji. Mbere inyanya thaa mũgwanja. Mbere itũ na kũraihu mũno na mathaa nĩ hĩndĩ mararĩa ranch na kuo gũkũ Waiganjo nĩ rũcinĩ. Waiganjo Livingstone nĩ mũrũ wa nyina na rĩrĩ na Waiganjo JM na speaker Waiganjo wa Nyandarua. Haya. The Waiganjos. RMC kũrĩa Kawasukari. Ndamũmenya. Anga nĩ ndamũhost kwanja. Akoragwo Australia. Nĩ brothers.
He come from a very strong political family. Strong political family. Dynasty. Igajo kwaja usi speaker is my friend Ngebo Tegura. Ni mwega muno na nere speaker ya tucemanagia. Mwashima wa Igajo na tugagicira. Anikada jagai. Muno. Ona brother ule wao, ule wali mubunge. Ako wakiri. Ni wakiri. Wakiri. Ono wakiri wakiri. Ono ni wakiri. Ni adoga muno ni family. Interesting. Ni adora thimene. Nitodie gatheti ni ya The Standard. Ni family ya Tongoria. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri. Thirikari iraheanire wira wa kiharo kia JKA kana kiharo kinene kia ndege giakwo gwi farm iria iratwika atiriri. Farm ni ya mwene ri etagwo Wicknell Chivayo. Chivayo ni wa kuma bururi wa Zimbabwe. Ti mundu ukuriga muno kuria State House ate ndangirigo nginya ni haria a familiar face. Uri kugati ona ngitonya State House ndarigaga ndangiamba kurio wewe. Uyu no remo kuhiga gate. Chivayo ni wokurwa miaka 45 ti mukuru muno. Ni miaka eno ya uria. Na riu kuratuka atiriri aratindikwo ni a Chinese consortium. Kogwa thirikari iraheire Chinese wira. Chinese cio maramucaria. Maroka nake maramurehe ta partner. Taigwe tareke gwire. Tareke no raheirwo wira ararehe macaina. Taigwe. The new arrangement sees Chivayo linked interests brought in as partners by a Chinese consortium. Nintrado maega. The new arrangement sees Chivayo linked interests brought in as partners by a Chinese consortium. Uganyitanira na China. Whatever the case, critics marauga atiriri ni mara point mundu uyu gwitwo Chivayo makaiga atiriri Chivayo to ni rwanyitwo ni ndu wa uiciri. Aya. Aya. Taigwe. Critics point to his prior fraud conviction. Na Law Society of Kenya is demanding full disclosure of the contract. Inditero atire niki kwathie niki nigetha kuiguaniro contract na guthondeka kiharo kia JKA ri tondu kuratika atire ona tene kwari guthondekwo ninge deal wingi na Adani igikajwo ni ndu wa public outrage. Riu ri ni tumenye ndeto shararuko cia waki wa kiwanja giki kikuthira bilioni 375 no mundu roroneka haha ri ni wiki ni Chivayo muri biashara kuma bururi wa Zimbabwe na niwe yogeithietie president haha tareke tekiro bica yothe ketekiro bica nigetha mumuone Chivayo na Chivayo ri tononio bica ciake Estate House twacoka tukonio bica ciake hindi ya president ya South Africa ri izo ni mahuritwo bica nao nake Chivayo ucio Chivayo magithanite na cire irorio na Kenya makaiganire kana kiama kia mawakiri guku bururi-ini kaiga atiriri ni twirwo atiriri ndio ne rathondekirwo atia na utheri na hekigo kia rehete thina gitagwo opacity no kio opaque twaririkana ngoririkana muno haya nituthie page 2 Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee ni arakaya na akaruta mukana wa githagathago gikonie ibande gugituika ati thirikari na Matiang'i ni akumihura mari thirikari ni irehete githagathago giki kwina andu aria marona ibande na njira ya na ihenya na kwara mataraciona na ongeririkana gatheti ira ntoronire ibande cia bururi ni iranengerwo raia ama bururi mangi ugakora mundu utari wa Kenya ena kibande gia Kenya undu ucio ni uturete Fred Matiang'i wa Jubilee muno na kaiga ni kieha muno kuigwa ati horo wa ibande ri ndroyo no rituria kwagirire ndugwa. It is shameful to say the very least, and I hope those in leadership will handle this matter with the seriousness it deserves. Yes. Haya, page 3. Yes, ni horo cio wa ciana. Social media. No social media for under 16s in the UK. No woiga. Ni prime minister wao munene ni tawe president ku koroni tago kui. Prime minister ni mundu munene ku witiguo. Ni akirwa mutongori wa akiria wa thirikari. No munene fiu ni King. King Charles III niwe ugaga. Niwe munene. Niwe mutongori. No veto itwatari riria how do you remember ati no niwe munene uyu uri mwana wa gisiasa wathani ni King. No Keir Starmer no mya niyo matwathire. Ane mari makorona isa guku ni mara arauga ati ni areheririo horo cio wa ciana gukoragwo ciri thini wa social media tondu thimu ithondeketwo na mathako ma marekirwo thimu-ini mekiritwo kindu mekiritwo kanyamu kahana tari gacukari mwana onja ndangitiga nona mwana aronja wito kuronja gucama acama ndangitiga ikena kindu kiretwo addictive eno mwana no atinde na thimu muthenya mugima tari undu ngiareka ona kuria tangikiria etari na thimu hau
akiragio na thimu no kuratuika atiriri kugirio guko gwa social media kure ya United Kingdom niguo kurehe haro na US tech giants tondu niyo ene social media tondu heto nyamo mathondekete twa ciana one na ciana ri no menya ndore mekaga when you target a child ugia na kindu ta longevity taru kama ugithondeka kindu kiri huthagirwo ni ciana ri mwana ake anjiriria munini egutura nakio nginya mugima ru kogo no agia customer one customer wa gutura kuratika atiriri igwe he mabũrũri mangĩ mara consider gwĩka ũguo Canada na Faranja na ona mo Indonesia Indonesia kwanja wega nĩ ambĩrĩria yake mweri wa 3 under 16 rĩu Kenya agĩrĩirwo gũka under 25 mũndũ wa mĩaka 25 ndakaetĩkĩrio gũkorwo social media Kenya ũngĩhũrwo kama ona ndika nĩguo ngĩtĩkĩra andũ cio matirĩ itherũ no menya 25 nĩ Gen Z basi tũkĩre 21 acha agĩrĩ 16 under 21 16 Kenya nĩ mwana tumekire 21 Kenya tondu ciana cia rundu geciria ati ona wacihithira ati password ati no wike ati ni wacihingira ciana cia rundu njugi gutukira koguo they can even use no kai ene mitambo no ne itoithio aciari itoithio aguri thimu ici itoithio ekeri wifi itoithio kana kariraga itoithio aguri bundles ona ngenda kumenya ri thitima ciuraga ringi gatuma wifi hore gutiri kindu kingi kugia ta mwana thitima ciurite tondu gutina wifi no atiriri Njoroge no tumarere uria twarerirwo acha good tutingata kumarera uria twarerirwo tondu maundu ni macenjetie but also ndiriciragia atiriri the best way would have been responsible use of social media the best option muikare na mwana omwire no mwire atiriri tigo kugira ndirako na utigirire wifi yaku ikiro nginya firewall ati bica ciothe cia content ya under 18 ya over 18 no nginya ikwati no nginya ikwatia no nginya irorwo no nginya urio thuthie mbere na kana wikire watho ugia atiriri kana wikire watho uge mwana arithiaga arikoragwo social media inima taruna na kana nitugetarora Kamau kana gakinyaga thaa cigana mucii thaa 10 thaa 10 kambe geke atia gwithamba gethambe na karie homework kari kithaa cigana thaa imwe thina wa caro guo koguo YouTube kana Facebook kana icio kangithi mathaa mariku no to hwaini thaa 2 na agirwo guthitoro nundu wa ukira tene ru Friday re matararo ka thukuru kana ka holiday makena gatawe wiguete rucio ni holiday tiko mutire gukira tene haya tarberu ka page 5 nyambe nguri kiuria kiroritio he mundu uretwo Charles Kerich namwona CC munene wa mbeca Nairobi Charles Kerich ri ni ari atoro igotini Monday ndatwarirwo tondu weko tondu kuratuika atiriri na gutia ndia kurita gwatukite ati ni thirikari ya county ya Nairobi ya muhitha ya musindikija ati kibira nigetha ndakanyitwo kuratuika ati ni uhutho ya America tarora ikari kana ku tone arabatarania guku gwatikire ati kambuni imwe ya mawakili yarutite wira wa kiwatho guku Nairobi ri ndiarihirwo na mundu uregete kumariha no ni Charles Kerich todoreto CC wa finance governor Sakaja arauga atiriri ni ndamurugamirie wira athire ku Kerich eku niwe munene wa bia Nairobi eku kuratuika kiuria nikyo kiro kana ai America githabari ya githirikari America no matura kana mamuonete Charles Kerich no ndakira ugo ngai uri atiriri we kama mwana aku ni agwitagia thimu yaku no ndimaneaga ndaregire ru thiko icio urarega kwene mwana aku thimu athie thukuru akerwo maundu maria me thimu-ini ni ciana iria itagiragio thimu ni gwitu ri ni erorera inoro kana Citizen horo wa thimu cia thimu ni yakwa ti ya ciana iyo tutigayanaga nao page 9 ni Njoroge ri thirikari ino ni ri untouchables where failure gets rewarded yes adora matahutagio thini wa thirikari na mahetia ri ni gutugwo matugagwo untouchables mwiroreri thikiriria ona ekiate udangihutio no kana no ona ngoro wira ministry ria hetwo ni rathua ni guthamio thamagio gatwarwo hangi hegega hena Professor Julius Bitok Professor Julius Bitok aharagania githomo abite kuharagania gwathama kuku ibande cia heoraia matari ya Kenya athi gwa githomo kwa gomwo riu muthu aratwarirwo hari enoreire kuria kwa ugendi one no mejeru agendi ni marongerereka guku bururi-ini wa Kenya tourist ni maraingiha Opiyo Wandayi uyu ni wa maguta
maguta twago manjoroge ri he undu ekirwo tigo guko kameri keho tutari twamenya tutari twathererwo no akaririkana ndakona tukionio kameri kau kaima guku gacokio kuria South Africa no tutire he ni etagwo pick etagwatia etagwatia he undu andu amungethaniro maigaga he kaundu tarathererwo andari kana nego kwira Johnny Badi minister wa kigina ri ona ke ndahutagio ni mundu ni untouchable yani ono eke rothe kwenda ni untouchable ucio ngene Kipchumba Murkomen ati ona ngetia he mundu Kenya twaru Kipchumba Murkomen gutire ati konge ko na mahitia ministry ni gucenjia cenjagia uyu ndunge muhutia ndungihutia Murkomen blue eyed boy ndahutagio neke atia ucio ngene Joho Hassan Joho ona ke ndagiurio wa muico aretwo William Kabogo ucio ni ngumumenya ayo nani haha ndoyo othe ri andu aria ha joe haha jamanetie nao mundu itacemanetie nake haha no bitok aya gathe ndi moe utakejire mucemani na Joho kaithia Mombasa gwika atia sewa igwa ndi Mombasa kama when I grow up I want to be you. Tuthie page 10. Kuratuika atiriri President William Ruto ri he mubango waro kinagwo wa monthly stipends wa kuhe andu akuru kanyamu ri ati nigacira gakwira andu acio akuru aitu maiga 2 term haya ni wara urakungi oguo atona kwe village era dacibia ni kaundu ga ati kamushara kamwico wa mweri ri ni wara wa 2 term taigwe na he kaundu Hesbon Owila ri ni athomithagia kuria university kuria university ya Aga Khan to Dr. Hesbon Owila arauga atire na ndigwitikania nake the moment you touch the economic well-being of any vulnerable population they will remember that when voting wana he mundu mbeca ri wana he mundu kanyamu mundu uhatiririkiire hindi ya githurano ri uire wa mane ati ni agakuririkana especially andu aya akorore me mathina maingi muno ringi mundu cio ringi nginya kwigomania kindu ta gacukari ni manyuaga cukari muno ringi ni enda handu ekuigwa na kanyamu mucie mugwake mucie hindi wa muhe kanyamu muhuko aikia kanyamu muhuko agiikia kura ni agakuririkana ucio tiwe mbeu njithi no mere tha ici yuge kaundu na ekima na haria nja ni cenjiri mundu mukuru anekira ciringi haha no agakuririkana ndi agithurano taigure haha rerwo ni Dr. Hesbon Owila he further argued that village elders occupy a strategic position as opinion shapers at the grassroots andu aya akuru ni makoragwo na kanya kanene muno ga gucenjia nginya muonere wa maundu these are people who already have authority in the village ni mathikagiririo tariwe baba wanyu agikwira muthure kuna ni ona gondo ringi no wage guthikiriria ri ni ukunyita uria arakwira no na andu akuru na ni hoge kuyogire kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai he undu maragia na iguana ya moiga ni uyu ni njoroge toigangania na ni arade no menya cio mathuranaga na ni arade heire riri kagoti gafuti ona kabuti gaka ri raheirwo ni riri ni njoroge uria wakwa ni jini ya nganga matiriganagirwo matihana ta ithwe tareke guhende to makiria cia riri cia mbeca ta page 16 page 16 tukirikia page 16 how democracy is being sold in marketplaces and churches in Olkarau page 16 ora democracy radio thoko na makanitha-ini kuria Olkarau page 16 uhoro wandikitwo ni Boro wa Matangi gwene wa Matangi governor ndacoka ndona ti governor wa Matangi ni wa Matangi wako kuma Kiharu ona ni arugamaga uyu ni muteti engineer Boro wa Matangi kuma Olkarau tukanyitithania ndeto icio cia mbeca uria ugene ciringi ngiri imwe ugura mutu ni cikuiga na mutu nyanya na kanyama na mafoga we na no cigana irio cia muthenya mugima no ni atia weka wagura mugambo waku kwa hinda ka miaka ingi 5 ni kwendia wendia riu tha ici turakirwo atiriri kwina ndarama irahurwo kuria Olkarau cia mbeca no oya mbia icio ri wendia kihoto giaku miaka mingi andu aya akuru maretwo matiretwo moka kuheo bia maretwo in terms of kindu kiretwo riri na githungu empowerment youth are called in terms of empowerment na elderly maretwo in terms of support ati we ni turamenya wigu cucu mukuru ni ubataraga ndawa ni ubataraga kaundu itundu tutu ndakoro ndagweta hau na mbeca ici ngoma ugiho mbeca ni mundu kwaria ma ucioe ugekora ukimuthura mbeca ciroho kiundu kiho
na kuratuika atiri ona wanekero mbia icio ri no nginya sign handu koguo namba yaku ikoyo ya thimu na namba yaku ya kibande tondu igwe then envelopes appear basa ikajia guka smiles broaden kona mundu ni egutukite ri ni athera githithi names are recorded identification card numbers are shared Ruko ria urukarau urakirwo atiriri wakioya mbeca ri he maundu maria ugukiaga thibitari ni gukiaga ndawa na ciagerutia wira mwanake na mwiritu magwetora matari wira mai ni megukiaga ya garama ya muturire gathi iguru tondu atongoria aya ri no tutinda tukimacenjania tondu wa mbeca iria tuheagwo kindu kingi kirahurwo na ndake na muno ni ndake na ni mundu gutwa matangi mburu aiga atiriri church should never be used as a campaign stage. Kanitha ndikana huthike gwika campaign. I agree with that 100%. Mutatiwa wothe. Igua. Ndagetikire guthi kanitha. Kana kanitha ahoe atandu aria angecoka ime. A youth program should never be a disguise. Ati mubango wa andu ethi ndukoneke tari wa kuhithania no ni kura iracario. Support for the elderly should never be an election strategy. Go support andu aria kuru gutikoneke tari mutari gacira. Public leadership should be earned through ideas, integrity and service. Agoro ni mukwenda uhoro wa utongoria wa mbiororwo na ki niki aramwikira uigirereki wa na mutongoria ucio by the ni tukucoka kurora mundu ucio ratwira we no record yake hana atia murogwa ngania ni mwega niki na ngania ni muru niki atiriri Kamau na nitwerwo besha ciroho mucimenyerere kigo ebudo abagwethekia rucini do we have untouchables in Noro Rushini? Aya, mutarani wetu wandika njira atiriri. Times and seasons do change with generations, We are in the technology era. What we need to do is teaching our children the responsible use of technology, not withdrawing. It is like you have a car and you are walking daily from Mugumo to Kilimani just because car may cause accidents. Kogo Australia na Canada ne gukiga makibani social media kwao ni monete gucia ni heko monete muthugu ne gukiga akiga kimibani gwake he ndonete ya ona nyume bani guku under 16 joroge ndureke guthuke Muranga tucire na engineer David Ng'ang'a na ndake na muno wa Muasco na ndatigo ngiuria he kindu ndatigo ngiuria tukirikiriria wanegero ngiri imwe ri wa miaka ingi 5 ni ukaria wagirire okire ungenegerwo mbia urie urie ndukakirege kuria ithitugo reru no miaka 5 ri okire gabara kanyu gakorwo gaturite ndoro ri ndukarie mwana wanyu arega kuoyo miaka-ini ya thirikari ri ndugatete tondu wakineirwo ngiri mwarimu mago mari ndukarie tondu ngiri wakireire mamu anyu athi thibitari akora gutire ndawa ri okire ki tondu ngiri ni wareire engineer wako nyorega kumurehera mai ri ndwagirwo kwaria ona hatondu ni wareire ngiri yes wakiendirie mugambo I think that's a very good wendirie mugambo waku yauma kuria kiharo yandikitwo ni mburu wa matangi wendirie mugambo gukiaria warie ki ya koguo kiria wendia ni mugambo yes na hinya waku waneana uhoti waku hinya waku waneana ciringi ngiri imwe na wakirira mundu uri utari mwega turikiria hau kwirwo unjoroge mbeca ni njuru siasa-ini Girishi mundu andika ha YouTube atiriri girishi igire wanengerwo ciaku thondeke haku bara wikire rami nacio haku tondu waria no waria cia siasa nguki ona cionagirwo ku riu tanjira ni na siasa tuhana mai na magutari tondu githunguri mutithuranaga ni tugithurana tariu cio ria ni ndunginya na mucemanio wa gioteti na hirio kanyoroka ni pick out njire nyuma mucemanio oteti ndwarire cio ria ciao uga I have no direction okagiuga uguo I have no fear no morekania na mundu ogwetwo engineer engineer wa mai tumweta wa mai wa Muasco ri mukundigana mundu witagwo Hussein Dida tukwari nake uhoro wa mutaratara wa watho wa kigina niguo finance bill uria gukorwo gitwaro thiini wa bunge nigetha ukorwo kiaririria uria mbeca iria irathomirwo budget-ini cikorwo igicario. Thank muno, karibu sana engineer David Ng'ang'a MD wa Muasco twari uhoro wa mai. Asante.
Kweri goko ni kwa Fahari Homes na twina tawa ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndi gukuma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guku Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari cie guku na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Neighbors Building 3rd floor office number T7 Jehova ne mureithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Angekorwo Ngai uria wombire thi na iguru na nioi ni agereire gutuhe riera tuhihie na nioi ni agereire tukorwo twina mitwe miega na agatuheri ni endaga tumwire thengiu ri what about a human being ririkana onawe muonere ucio waku wa maundu no utume wonanie na utume mundu ungi ahote na kugia gucokia ngatho iyo Good. No wega muno mwiroreri wa Inoro TV guthi na mbere kwirorera tafarire no Inoro rucine ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ucio ni horo guthira riu reke twigire thiini wa ndereti ni tugukwirite kumuhiria twambiriirie tuko tukeri uhoro wa utambia wa mai unyitaniri-ini na muingi ndeto cia mai kama wa Kang'ethe no aremwo kwaria citherane uria ciagirire mwiroreri utakumuteithia na ciuria kana mawoni kwetokera namba itu SMS ira ni 22488 ningi itare na mundu uhigereire maundu-ini macio tugekeria cia mai atia guthukete county ya Murang'a thutha wa kuona ndeto njega muno cirari magatheti-ini ciandikitwo ni engineer David Ng'ang'a no twina kithini wa studio managing director wa kambuni ya mai ya Muwasco nigetha twarie cia utambia wa mai na uria muingi ungiota kunyitanira wira-ini ucio na githungu moigaga water is life kana mai ni muoyo tukire na kere uthini wa studio nigetha tucire maundu maya na urenge njokere ati ungenda kuheana mawoni kana kuria kiuria o giothe namba ya SMS decenjetie no iria ya 22488 engineer Daniel Ng'ang'a. Good morning. Good morning. Ndatira ngiguta David Ineke. Jetagwo Daniel Ng'ang'a. Daniel Ng'ang'a, yes. Governor 48. Ni wega uguo. Ndake na muno ni kuhekanya gaka. Duke tuterete uhoro wigie mai. Karibu sana. Asante. Ndakira ni kuguta David hado ha Daniel. No ritwa ri. Ibukio. Niguo gikuyo igire. Tereke mwiroreri wa Inoro TV abe akumenya. Tawitamburukie. Egio muno hamaritwa jitagwo engineer Daniel Ng'ang'a otoguo auga ni murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Muwasco kuria kaunti-ini ya Murang'a kaunti 021 ile togoragio ni gavana witu Ndagitari Irungu wa Kang'ata niguo na njuge kambuni ya Murang'a tuheanaga mai Murang'a town na Maragwa na tiga mai ma muferethi ni twacokire tugithondeka kambuni ingi ya kuheana mai ma Cuba itagwo Ford Beverage Company tondu kama ni tuwi ri andu marenda gu travel ni mathia makinywa mai ngari-ini na ni tuwi ndugo tutingihota gu connect tap hari ngari na riria twendia mai mauto makire goro kira ma muferethi mbeca iria tuona
tuguithagiria andu aria matehotete. We have a very strong itago poor policy. Niwe korwo we ndurahota ku afford gwikira mai ni tugwikirira na bei ithi tondu tuhotire korogota mbeca kuri andu ta Kamau aria mangihota kugura mai ma cuba. Toma hau Kamau ni tucokete tugathondeka sacco iria ya mai ne ya professionals ya mai na tucokete tugattract andu angi itagwo Magic ya Sacco. Sacco yo na main aim yayo ni kuhota gukombithiria andu aria matangihota kuriha connection ya mai kuria Murang'a. Ri mundu utangihota kuriha tuge ni 5,000 nicio irihagio ni uka tugakombithia na tugakuheta mwaka uria o kahora ukiraga mai niguo uhote gukinyirwo ni utungata wa mai niguo thengio na njuge iyo ni idea njega ano njurie thirikari ya adopt undu ucio nationally tugota gwetha thirikari hote gwetha mbeca to sponsor sekuta icio itukuhota gwetha kugona universal access ya mai bururi-ini wa Kenya. Haya, good. Kamau ni ngoretwo ndugamiriire atimia bururi-ini wa Kenya ngoragwo ndi male champion ya kindu twitaga WIWAS, Women in Water and Sanitation. Ndiyo male champion ni kuga atena Gikuyu ndona ni Gikuyu kana uchire na aim yayo ni kuhota kumenta wa young girls or women who are who want to be engineers niguo tuhote kurehe professionalism ya tumia mai ni tondu twiria mai maga bururi-ini mutumia no wahutagia muno mutumia no uthia ugo mwana ucio wewe jamba mutumia no uthiaga atu tokete tugakorwo turi ni ndugamiriire Kenya kiama-ini kinene kia thi yothe gitagwo AIWA International Water Association. Kama gitumi kiria gatumire nginya hau tondu uguo nitukoretwo tuheanite mai wega muno kuria Murang'a na mwaka uria rathirire ni twari organized no World Bank na tukiheo ngoga ya Africa tukikuwa federa ya Africa ta kambuni ya mai no undu wa waragania na gukorwo na good governance na kuheana mai kurigana uria kwagirire. Good. Haya, ni wega ni wetamburukia wega Engineer Daniel Ng'ang'a MD Muwasco. Tatwira atiriri Muwasco erutaga mai ku? Our main source turutaga mai Joe igiri. Hero iro irate very famous and iguki ukihura ngoyo nero inagirwa ukiari horo irate na maragwa miri kundu ko turutaga mai no ni tukiri bohoro nini here and there no mai maria maiganite 9% no magajo icio irate na maragwa mamo yari nigetha makinya mucie kwa mundu ri tatu tware karugendo kau guthia hathiaga ate tuoya mai no ndui mai matikoragwo ndunginywa ugu directly kuma rui no nginya tumathondeke tumoyaga tukomatora treatment works ni treatment works igiri imwe itagwo Kiawa Mbeo na iria itagwo Gakoigo haria Maragwa town tugathondeka mai na guthondeka mai ni kiri chemical iria tukihuthagira tukaruta giko tugacoka tugekira chlorine disinfect tukamatora matagi-ini niguo tukadistribute rado. Okay. Riu ri tekegoria Engineer Daniel Ng'ang'a niki muturihagia mai kiuria kiega muno Kamau no ugejuria ta professional engineer wa mai ti mai tukoragwo tukirihia niki murihagia turihagia cost of production thogora wa guthondeka mai mau mathereta maya turugura mai maria maru makoragwo me ma brown no niguo ndimathondeke ni ndigura ndawa ni ndiri mahura na thitima ni ndiri marehe nginya gwaku nyumba nginya shawa-ini ona kono gukigura mai na mbaũ cagire ndiri haguo no mai matirihagio ni kurihia turihagia cost yo ya kumarehe utungata ucio convenience ya kumirehe nginya gwaku. Okay. Tene ri die kana ni ukuririkana ri tene demoni ntonda kurire na gukumoro ri ni twanyua mai maruwe no athio mugithie cukuru ri kana mukiuma cukuru mukunywa mai ruwe wajira tutigenywa mai direct kuma ruwe kagwathire atia
ta bururi tukurite Kamau na twina urimi muingi uri kuo ataru tongerera njui icio cia tacio ndagweta cia maragwa ona kana kuu Moro andu ni mararima na makarima na those chemicals ni ciendaga guthie mai-ini ni tugukorwo na flooding na gukorwo muyuro no igira njui-ini urona mai maundu nginywa no nginya tuthondeke niguo makorwo palatable mahote kunyuka nendo ogwo ithio ni ithio twathukirie maria maturigicĩirie ithio ni ithio no reke njuge ta mutongoria wa mai ni tukoragwo na agenda nene muno ya kumenyerera maria maturigicĩirie tari mweri urathirire ni turari na kiungano kia kambuni ciothe cia mai gitagwo WASPA na ni korirwo tuki donate miti ya matunda mathukuru-ini ma public niguo tuhande miti iyo ihote kumenyera maria maturigicĩirie na also to address food security niguo tubundithie twana turia tunini atiriri ati ni wega kuhanda miti na gukuria miti niguo miti iyo ni kahuthika ta matunda miaka 10 guka na tutire kora uguo Murang'a turekaga bururi wothe wa Kenya na kiama kiu kia WASPA kuria tugude chairman wa for a long time ajitaga chairman emeritus na riu ndugamiriire advocacy ni teteri no teteri na ni ndiratetera utungata ni chairman wa gutetera utungata mwega wa mai thini wa bururi no ria tureka na kambuni ciothe cia mai ni kurehe all stakeholders, the county government, national government na private sector hamwe niguo tuhote kuona mai maria matufati tondu currently tuthigiwa ati ni tuheanite mai ta bururi 100%. Okay, good. Ni wekaga ni kugweta uguo tondu ngwenda riu tukihuhota bia wa mai uria mai matambite Kenya yothe tondu turakirorerwo ni bururi mugima mai mari thini wa gatiba ya bururi iri taraiti ya mundu matambitio atia makinyete atia na ndoigana ukirora makinyagiro hine mai no twanjie na Murang'a mecio yothe nyona Murang'a mai haya to mahaure bururi we mai na mai ni raiti ya mundu ukorona wega umagana mucii niguo gikuyoigire na niguo gikuyoigire twambiririe Murang'a no tukorwo twi mbere hanini tondu Murang'a currently ni support ile tunete jiga ya governance ya county government ni tuhotete gukorwo twi slightly above 80%. 80% ya mici ile Murang'a yothe ina mai no tungirora ta bururi wothe wa Kenya twi about 65%. Na no juge ta bururi ni tukinyite ikinya riega hari ku address uhoro wa mai tondu ni tuwi Kenya ni signatory ya SDG number 6 ni twina target ya gukorwo kila mundu wothe na mai by 2030. Yes, tugwika atia no nginya tunyitanire ithuothe stakeholders, private sector, county governments na niguo tura advocate ada COG magerie county government ciothe at least 15% ya budget ikareho mai-ini tugika uguo tucoke ta bururi he kindu twita PPP Act of 2021 ni itikiritie tuhote kukomba mbeca kana kuya mbeca kuri private sector tugiheria uteti mai-ini investor tawe Kamau ni eguka ka university ta Murang'a agatuthondekera demu na erihagio kahora nituguhota ku achieve uguo na njuge ona tigo uguo ona tiga riu the constitution the Water Act ni very clear 2016 na ni addressete maundu mothe na sanitation policy iho kiria tutigitie ni advocacy ni uteteri niguo utongoria wa bururi uyu ututeithiririe ku achieve 2030 go niguo 2030 kioneki kia mwaka wa 2030 gia ukinyaniria ni kurathomirwo budget ya bururi na cia county national igokoro igikwate gikiharirio na ni ndaigwa waikia mugambo wa 15% at least gicunje gia 15 hari igana kia mbeca cigaikio mai-ini niguo kurathire hihi warora budget ya mwaka uyu engineer Ng'ang'a ingigeria kurora
kiria twitaga medium term expenditure framework ya 2016 ya 2026-2029. Water sector require 829 billion. Kama niguo tuhote ku achieve universal access by 2030. No ngirora mbeca iria cia available iria tungiona kuri exchequer na mbeca iria turahota kurogota ta makambuni ma mai ni 363 billion. Uguo ni kuga twina deficit ya 466 billion for the next 3 years. No ria tungika na niguo ngeretie kuga the professionals am I tukwenda support ya good working environment tole turutaga wera wega muno kuria Murang'a niguo tuhote ku achieve target ino na target ino tukume achieve na ki thirikari ewika ndingihota ku achieve target ino ni nginya to attract private developer people who can come and invest carbon in cia mai ni tuita PPP na ni utura advocate na ithuĩ ta carbon cia mai tugerie turute wira efficiently niguo tunyihie mai maria moraga maria tutana revenue na ni nguria muingi na niguo muingi gũteithia reke anyu ya mai othe bũrũri-inĩ wa Kenya hold their water companies accountable. Aikoro engineer Ng'ang'a ndarahota kuruta wira, let him be held accountable. Ndarahota kuheana mai kũringana ũrĩa kwagĩrĩire tondu makambuni ma mai hatiwira ũngĩtũhe tũtigo cio kuheana mai na tũngĩkorwo ũguo na turute wira kũringana ũrĩa wagĩrĩire ndĩreciria kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 nĩ tũkwachi no gĩkinyanĩre. Kĩagucokia thutha hanini MD engineer Ng'ang'a wa Muasco wauga atĩrĩrĩ tũngĩheria siasa mai-inĩ nĩ siasa ta ĩrĩkũ ikoragwo mai-inĩ? Mai ni very interesting governor na mundu wothe ni abatie mai tondu ni tuwe mundu augire ni andu ngiri nyingi mana ikara matekwendo no gutire mundu no mwe uri watura bururi uyu atari mai. Mai ni very critical na no nginya ikarehe interest whether to the professionals or the political wing. Na siasa ti njũru nĩ njega nĩ kũrĩ siasa cia gwaka na cia kũmomora na kũrĩ siasa cia ndanaciona ndanona siasa cia gwaka na ngona cia kũmomora rĩu nĩguo ngwaragia ũhoro wa siasa cia gwaka na tũngĩkorwo na leadership cia makaunti-inĩ maya maitũ whether it's Mandera, Kisumu kana Mombasa kana gũkũ Nairobi shira advocate good governance niguo makambuni maya nĩ tondũ mathondekirwo ada watho wa 202 act hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana mũgathe Martha Karua nĩwe warĩ minister wa mai. Kambuni ici ciagĩrĩirwo ioperate ta private companies with a lot of professionalism niguo ciathondeka baita ĩyo ĩkahũthĩka gũteithia kũhengerana mai kuria gutari na bũrũri ũyũ ũngĩka ũguo ona no tũhe mai mũndũ wothe tutanakinyia mwaka wa 2030 tondu Kamau nĩ tuona benchmark na andũ angĩ ndakwĩra ta rĩu ndĩra represent Kenya in the international forum ndanona nginya for example New York igotware kugira ngoga ya Africa he urban planner walikuwa wetagwo Robert Moses. It's about 70 years ago. 70 years ago? And mahotire ku achieve maundu mau mothe wiguaga New York na maundu ma mai na maundu ma development na maundu ma ndaraca na kila kitu. Riu ithuĩ kajeda kanini ka mai Kamau-rĩ gatwĩkire tũngĩ-focus na tũhũthĩre mawatho maria mega mothe twinamo no tuhote kuheana mai kũringana ũrĩa kwagĩrĩire. Naguo engineer Ng'ang'a mai maria maingĩ Kenya mahũthĩkaga na kĩ warora? Reke njuge
tariu ta kambuni cia mai tuheanaga mai ma kunywa na animal ciaku na magwithamba no kuringana mai maria tuheanaga ri about ta Kenya 4% ni kora moraga ida makayu kana magaturika kana magakorwo ni mara mena nyamu tuta bypass ni maranyuo tutekumenya na ni twagirirwo turute wira bitu efficiently niguo mai maria maingi megutigara ri ona moneke makurima urenda kuone ni kore irigo citagwate connections cia mai citagwo irigo connections yes. Na jokerie gatho thirikari itu tondu ndiramenya kwenda the leadership of the ministry kwina mufango wa kurehe technology ya gwika scanning ukarehe ta drone ya gwika scanning ya network tarigu kuna Nairobi tuguka twike scanning ya network niguo kuria mai magikorwo marorera ri tuherie na tuherie uguo ri ni tukuona new money ni tukuona mbeca iroraga cihote gutwara mai kuria gutari macio ni mamwe ma mathina maria ta kambuni cia mai macamanagia namo hihi ni mathina mariku mangi Muwasco acamanagia namo ona kambuni cingĩ tondu ni ciathondekirwo nyingĩ ndigo cia rugwe county tari kambuni yayo ya mai hihi ni ta mathina mangi mariku muri andu a mai mucamanagia namo ungienda kwira mwiroreri wa Inooro TV nigetha tutige kunegena ati gutiri mai ni magiri anga mokire rimwe gwa kiumia ta tuthereri hau ya engineer Daniel Ng'ang'a no njuge Kamau ati population ni kurita muno ukira uria tukoretwo tukidevelop infrastructure cia mai challenge ile tuko nayo na takuria Murang'a ni ati demand kana uria andu marenda mai marenda mai maingi gukira maria twinamo no uria turageria gwika na ngwiciria ona kambuni ciothe ni gwirageria gwika ni gwetha mbeca through kindu tureta blended financing tari World Bank ni supportaga muno twina project tari tureta currently K-Wash ira support ukoya ru ni gwacoka kahe subsidy wa perfect kuringana wira uria uhetwo miferethi mingi ni mikuru muno tari ngiro asete no ya Nairobi ya miferethi yakiritwo before 1901 na no ira huthika no ira huthika ira yatene ya cuma ni turetha resources cia ku rehabilitate niguo andu mahote kuona mai kuringana na uria magiririo ta kuria Murang'a ni turahuthira ng'enda cia riu tukakorwo tukiorora nginya AI rino mya twi era-ini ya AI modern technology tukahota ku manage mai niguo thimu-ini no yakwa ni ngihota kuona pressure uri hana tariu itangiri ingigwa tariu itangiri rinene turire haria kiharo ringigwa gukorwo gutiri mai town ni kuona alert na line manager ni kuona niguo hote ku address kuringana uria kwagirire turageria kuhuthira modern technology niguo tuhote kuheana mai kuringana na uria magirire niguo good ni twaigua mathina macio na ndaigua wagikia ikaya kuri thirikari ciothe cia ya county na national na ni muteithagio muno ni World Bank ni turutithanagia wira na World Bank tondu maroraga kambuni iria ina governance structure njega niko gutari ngui tondu handu he ngui ri muigithia ni ukaga na nikio wonire kiuga siasa njega ciurevo mai-ini cigacanjuru ciere nego tatwira atiriri ngogeno mwaheirwo nike Kamau World Bank ni yarorire ikiona mawira maria turutete Murang'a ta mawira ma reduce mai maria moraga tumeta na revenue revenue Murang'a is less than 25% na waragania na uheani mwega wa mai riria marorire na twikwa analysis na twashindana na makambuni maria mangi mothe thiini wa Africa Murang'a wote gitongoria nikio twaheirwo ngogeyo ni ndiracokeria ngatho muno customer itu na aruti a wira Muwasco tondu tiganio kugata icio tutingiona niguo haya good hena by the Muwasco ri
ino engineer Ng'ang'a koragwo ugitongoria ri iheanaga mai Murang'a yo guothe county ngima aca kama tutiena county ngima tatariria ni kui nigetha nyona kana ngukuri kiuria kiroka ha county ya Murang'a ikoragwo na kambuni 5 no riu Murang'a Water ikoragwo ikiheana mai Murang'a town na icigĩrĩire ikuhĩrĩ irigicĩirie na Maragwa twathi othe we nginya kũrĩa Kabiti ndio tuheanaga mai Kabirwa ekwanyu tondũ ndona mũndũ hau kĩnjĩra atĩrĩrĩ distribution yamo na availability makĩria Kabirwa nĩ questionable makoretwo na tũmathĩna na etagwo Maina nĩ kawega na no njuge nĩ tũkũmũrorera no Kabirwa kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ fair distribution ya mai no hakorwo rĩngĩ he mũndũ ũmwe tarĩ na mai tondũ ndirageria kuga atĩ nĩ tũheanĩte mai 90% tũheanĩte 100% tũheanĩte 80% ũguo njugire no acio nĩ andũ amwe arĩa nini tũra concentrate nao nĩguo tũhote kũmahe mai kũgerĩire he kĩndũ njiguaga gĩgĩtwo na gĩthũngũ ndikana nĩguo water rationing nĩ ũndũ ũyũ na ĩkagwo nĩkĩ rationing nĩ makoma nĩngwĩrire mai tarĩu demand iria twĩnayo kũrĩa Murang'a nĩ nyingĩ gũkĩra mai marĩa tũrahota kũnengerana rĩu no nginya tũkamba kũhinga kũmwe nĩguo tuongerere pressure tũheane kũrĩa mai mangĩkinya no tarĩu Murang'a town mai makoragwo marĩ kuo 24/7 throughout ni hinya muno mage tigaicigirira imwe no ndo wa pressure no makahingahingwo some hours niguo ndo mahota kunywa mai na itagwo fair distribution ya mai to niguo ndo the mone mai kuri ndo age matangiona 24/7 na no nginya tugayanie mai mau niguo ndo othe mone mai fairly okay niki muroraga nigetha muge atiriri mai umuthi meguthi kwa Kamau rucio magathi kwa Ng'ang'a rucio magathi kwa Masi kwa Jimmy makanywa mayo kiumia yani niki giki tatwire niki tondu aikohe kindu gituraga andu ngwire ma engineer ni uthiete tapu ine wakora ona itatatire mundu aigua uru okay we ukire mundire nge gwaku ndũngĩkĩaga mai aca Kamau tũtiheanaga mai tondu mundu no ndo wa ngoga kana cheo tuheana mai na nĩ kambuni ciothe ciĩkaga tugeka technical analysis tugeka hydraulic analysis tukamenya mai maya idaheana itũra rĩrĩa nĩ megũthiĩ tugacoka tugathondeka rationing program akũrĩa kũra ration no rĩu ithu tũtiĩka ũguo Murang'a no ndĩrageria kwaria kambuni iria perhaps irationaga tugeka rationing program na mai makagayanwo na waragania no nginya magayanu na waragania na no njire a Kenya ni wega rimwe magakiririria water companies tondu programs ikuona ni njega cia thirikari na mai marathondekwo ni marionekana nikio twina target ina 2030 no ru maria twinamo no nginya tugayane kuringana na rationing program ile ciekuo na customers makakigeria ku invest na storage niguo at least wagikona mai kuringana na muthenya ule mayuka kwa good ndenda tuikerie tondu rorete thagire cia rucini no bereo abeo ngeithi kuma kwiriri kwe Mr Kahiga wa Elbagon ajira kama ugeithiria engineer Ng'ang'a ndageithika muno Kahiga wa Moasco haya kiuria kiu kingi niki gitumaga ugeciria mai ni mahuthikaga muno hindi ya campaign tutoretea maji tuteka mifereji mwajagura gatigira ni muranyua mai thigwe gaciro na mundu ucio athurwo mutikamanyua tukona mai maturakaragia muno thigwe gaciro ganigwirie kama wati andu manatura magita wendo bururi na magaikara miaka mingi muno no gutire mundu no muri watura atari mai makona interest nyingi muno not only to the politicians but also kai ahujia mahuthagira kigo fatithania mai nikio mari interest mai ne muwe ya mai ne muwe egwa
Ketwambe tuikirie atandika hau riri thogora muroraga ki nigetha mutue thogora oria mundu akurihio mai utulira ni utungata murihagia no ni nyona ni unit yani nitukurora ona twacokereria muroreri ndugathi haraihu turari uhoro wa utambia wa mai na unyitaniri-ini na muingi na thini wa studio tuna engineer Daniel Ng'ang'a MD wa kambuni ya mai ya Mwasco na ni ndona direct ino ni muguciririe muno message ira mutumite guku ni nyinge ma ngekira mukonde ati mai ne muoyo ndugathi haraihu muroreri. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Riu we ni warikia wira wa muthi? Mami niki gutire uria nie ndona riu we wareho guku ni Raksham nikio giatuma ukinye tene. Rugano rugutuma urire na utheke Gitu gakwa Magenge Wende no mene Rugano rwina njatukano Tora haro cia kuona ku Ungumania Wiru Guthianira Ona mwitakunyo Ugodo ni unajiteta Oyo No kae gatithinyiraga gatari gakunyei Don't dare joke with me Ni kanya kaiyuire mwaki Haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Good. No wega muno mwiroreri ni guthi na mbere gwikarani na Inoro TV. Ntwingire ikera karia kereria gutiriha. Direct ino turaria uhoro wa mai na thini wa studio ndina engineer Daniel Ng'ang'a, managing director wa kambuni ya mai ya Mwasco na murugamiriri wa bururi kiama-ini kia mai thini wa thi na gerwa ngogane nyingi manahotana. Taturatire munene hau tugithie bureki-ri horo wa thogora niki murora nigetha muge mai kamutungi kau ne mbeca ici thogora tuagwo niki kiu ni kiuria kiega Kamau na no njuge thogora ukoragwo wi tofauti kuma tauni ingi to the other no undu one twamba kurora quality ya mai maria uraruta mahana atia megutumira chemical cigana atia he mundu gutumira tunini hari ungi gutumira nyingi two tukarora source ya mai we uraruta mai iria-ini ukaruta cumbi nimekugia goro uraruta mai ma bohoro ukahura na thitima nimekugia goro we uraruta mai ma gravity nimekomena raithi gukira mau tugacoka tukarora tondu ni turi kuringana na watho wa mai Kenya ni turi ruhonge rwa thirikari na nitagwo WASREB. WASREB niyo iroraga horo wa mathagora no horo wa customer protection niguo we ndukarihio goro makambuni maya ma mai riu WASREB ni analyzaga cost icio datariria igacoka igekira cost ya renewal fast tondu muferethi ucio ni guturika muferethi ucio wakura ni kwenda kuongererwo riu monganiriria cost icio hamwe na cost riu cia gukirani kambuni na kuriha aruti a wira hau no turutaga by the danathi kundu nganyua mai ngaigua magicama tofauti taru ingithie Nyeri
Njigua mai mau mena sama. Dikane sama kane murio. Ukaigua mai mau mena. Ukaigua kwa dotido kenyua mai. Kunyua mai mwiro ready dina ugakunyua kindu kingi. Ukaigua ni urenda kunyua mai mau muno. Kama mai mesha mamuno na next time uri kamuranga uri kunyua mai mairete. Mairete. Umenye mumesa zaba muno gukira mai magmothe. Thini wae. No mai taste ni cenjagia kuringana na nejo mineral iria ci mai-inĩ mau therũ kũrĩa ũraruta maĩ mau ĩtondũ mahiga marĩa me Nyĩrĩ timo me Mũrang'a kana me Turkana ta rĩu kũndũ ta Turkana maĩ maumaga kũndũ kũraihu mũno tondũ nĩ borehole mostly na ũngĩkona borehole kũruta maĩ nĩ kũruta kũndũ kũraihu ndũra expect maĩ ma borehole macame ta maĩ mairate okay na wathikũrũ ta Naivasha ũgakora maĩ kũu nĩ mathũkagia andũ magego tondũ kwĩna fluoride nene mũno around that basin ũthiĩte ũguo nginya Nyaikuru ku maĩ nĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ mũno ta tũthomithia atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri kiugo gĩkĩ nyonaga kambuni ciothe cia maĩ sanitation gĩkoragwo gĩkĩmaanisha atĩa na inyuĩ mũrĩ andũ a maĩ rĩ nĩ atĩa mwĩkaga nakĩo tondũ gũtirĩ kambuni ya maĩ Kenya yothe ĩtarĩ kiugo sanitation makambuni mothe ma maĩ mako mahetwo wĩra wa kũheana maĩ matheru na ũtheru wa mũingĩ tondũ rĩrĩa wanyua maĩ ta rĩu ta gũkũ taũni ĩno ya Nyairobi no nginya ũkorwo andũ aingĩ nĩ marĩ cistern na nĩ makĩrĩ kĩoro rĩu sewerage ĩyo nĩ tũkoragwo tũgĩteki party nayo no rĩu sanitation ni na Gĩkũyũ ngwĩciria nĩ ũtheru wa mũingĩ rĩu tutiroraga o sewerage peke yake nĩ tũkũroraga nginya kũndũ gũtarĩ unsewered sanitation nĩ tũkoragwo ta rĩu makambuni ma maĩ nĩ makoragwo na exhausters kana makaregister private exhausters nĩguo cigateithia ũtheru wa icagi-inĩ kũrĩa gũtarĩ sewerage ũguo kambuni ici nĩcio ciakaga siwa kambuni ici nĩcio cimanejaga sewerage ona ithuĩ twakaga sewerage rĩu nĩkĩona ta rĩu Mũrang'a ĩtagwo Mũrang'a Water and Sanitation Company tiga kũheana maĩ matheru kũngĩona sewage brokete nĩ kambuni ya maĩ nĩnyuo mũbatiĩ kũrora nĩguo ĩbatiĩ gũthondeka no rĩu sanitation tikuga storm water nĩ maĩ marĩa ta rĩu rĩngĩ kuraga gũkũ Nairobi gũgakorwo na gũkaraha ũcio ti wĩra wa kambuni ya maĩ ti wĩra wanyu gũthingũra ũcio ti wĩra wa kambuni ya maĩ ũcio nĩ wĩra wa county government kũringana na watho tũmanejaga water and sanitation nayo county kana municipality kana city management nĩyo ĩkoragwo ĩna responsibility ya storm water damu ĩno ya Maragwa nĩ yanyu Maragwa 4 dam tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio mũno haha nĩ andũ tondũ andũ manerirwo ũhoro wa demu Maragwa nĩ reni yaku engineer Maragwa 4 dam ni project ira develop nĩ thirikari nene na mĩte kũrehe maĩ mũciĩ wa Nairobi no na makĩrehaga maĩ mũciĩ wa Nairobi nĩ kũrĩ maĩ tũkũheo kũrĩa Maragwa na Mũrang'a nĩguo rĩu twĩ part ya design ya project ĩyo o tũrĩa kwarĩ na Northern Collector Tunnel Northern Collector Tunnel yarĩka yarehire maĩ gũkũ Nairobi na ĩkaheana counties iria irigicĩirie no twagĩthondekeirwo projects kũrĩa Mũrang'a na kambuni ta Gatanga nĩra kĩheana maĩ kuma Northern Collector Tunnel tondũ nĩkuo magereire good he ũndũ mwĩkaga mũrĩ ta kambuni icio njĩrie nĩ ithano cia maĩ kũrĩa Mũrang'a he ũndũ hihi mwĩkaga mwĩ hamwe nĩ tũnyitanagĩra mũno maũndũ-inĩ ma ũnyitanĩri wa environment kana marĩa matũrigicĩirie na to kambuni cia Mũrang'a tũnyitanagĩra na kambuni ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo tũkahota na nĩguo niĩ ndũgamĩrĩire ũteteri mwega wa maĩ bũrũri-inĩ na tũkahota gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ ta rĩu ta kambuni ya Mũrang'a tiga rĩu kũheana maĩ nĩ tũthomithagia twana Kamau twana tũrĩa vulnerable na nĩ tũĩ rĩrĩa tũgatiga mawĩra maya nĩ tũrenda young engineers who are sharp enough mahoka mendereithie mwe mantu na mendereithie wĩra ũyũ tũrutaga nĩguo
engineer ngangarera nä rä acenjirie må no ndikanona gogo tå rä u he hä ndä ä rä a twamenyerete mbura yuraga hä ndä ä rä a tå nä hä ndä ya kå handa mbembe hä ndä ya kå getha rä u nyonaga nä gwathogobanire na ndona nä å rarä kå rä a New York ndenda å tå hutä rie å horo wa å garå rå ku wa rä era na å horo wä giä gå kinyanä ria kä oneki kä a maä kå ringana na kä oneki gä a 2030 nima kama tũgwatarĩria ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũcenjetie mũno na rĩrĩa tũra develop noguo tũkoragwo tũkĩinterfere na environment ta rĩu gũkũ no njuge ũtoguo wauga mbura ti reliable na ũrĩa tũrageria kwĩra kambuni ciothe cia maĩ ũrĩa tũrageria kũ advocate nĩ tũgũithagũithie maĩ marĩa moraga tũra-abstract maĩ magacoka makora nĩguo gũtigare maĩ maingĩ njũĩ-inĩ kana ndemu-inĩ nĩguo mahote kũhũthĩrwo nĩ arĩmi aitũ na ũrĩmi wa maĩ ndegwa kwĩna kĩgomano mwaka ũyũ kĩa non-water revenue yes ta twĩre ũhoro wakĩo Kamau nĩ tũthondekete kĩgomano kĩnene mũno ta WASPA Water Service Providers Association tunyitanĩire na thirikari nene Ministry of Water na COG na gĩgakorwo tarĩki 30 towards the end of the month nginya tarĩki 3 kũrĩa Naivasha the house county nĩ county ya Naikuru nĩkĩ kĩratũma tũcemanie tũracemania tũhote gũshare experiences tũguo ndakwĩra wĩra mwega mũno na arutwo kũrĩa Murang'a nĩ wega tũcie na kambuni iria ingĩ nĩguo andũ mahote ku benchmark at the same level nĩ tũra aim kũrehe private sector on board tondũ tũkana kĩoneki kĩrĩa gĩatwĩrĩra atĩrĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũnyitanĩra na makambuni ma andũ kĩũmbe tũhote kunyihia maĩ marĩa moraga nĩguo tuone rĩrĩa wanyihia maĩ marĩa moraga nĩwonaga mbeca nyingĩ na makambuni mahote kũruta wĩra efficiently na tũgacoka nĩ wega rĩrĩa kĩũngano ta kĩu kĩa maĩ gĩcemanĩtie tũkarora the teething issues in governance na nĩguo tũhote kwerekera kũrĩa thirikari na Ministry of Water ingĩenda tũkinya good haya ndĩrerwo ngũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kabiti maĩ mũnene nĩkĩ maĩ ma kabiti mekire mũnene nĩ gĩtaũnya kĩnyua kuma kĩa baba kabiti kwanyu ĩra-inĩ ĩkĩ jurisdiction ya Muasco kabiti jurisdiction ya Muasco na tũramĩoire mũthenya ũrĩa tũramĩoire about 2 years ago tondũ twarĩkia kũheana maĩ wega mũno kũrĩa Murang'a town rĩ thirikari nene na thirikari ya county nĩonire tũkĩrie maĩ mwena wa Maragwa tondũ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio Kamau ndũgĩkorwo nyoteire mũkĩro ũrĩa wa mũhaka na mwena ũyũ ũkĩrĩgĩrĩrwo maranyua maĩ na no njĩre customer ũcio kĩa baba maĩ nĩ hĩndĩ tũratwarire maĩ ma gravity tondũ tene maranyua maĩ ma borehole na nĩ tũra focus resources citũ ciothe tũtwarĩte irio ya Maragwa na kabiti nĩguo level ĩrĩa heanagwo Murang'a town ikinyanĩre good Zablon Duati arajira Kamau wa Kang'ethe ngavana wa Ngogoyo ngeithirie jini ya Ng'ang'a wa Muasco no mwire wĩra wake nĩ mwega mũno no kĩrĩa tũkũmũria nĩ tũtherathererio maĩ kidogo atherathere mũthĩra kĩ gũtheria nĩ tũrĩ chemical nyingĩ ihũthĩkaga Kamau ta rĩu maĩ rĩrĩa mena ndoro tũhũthĩraga kĩndũ gĩtagwo alum in short nĩ aluminium sulfate aluminium sulfate wamĩtukania na maĩ rĩ ndiyo coagulation nĩ kĩ gĩtĩmĩ gĩkũyũ kũngĩra coagulation nĩ kĩ coagulation nĩ rĩrĩ coagulation nĩ rĩrĩ ndawa ĩno rĩ yatũraktaga ndoro ĩkarika yarika tukoya maĩ marĩa matheru marĩ igũrũ marĩa matheru tumetaga supernatant water na gĩthũngũ tukamafilter tukamageria through filtration tugacoka tukama disinfect tugekĩra chlorine tugatwara tukamaheana kũrĩa chemical cio ti ũgwati he mũndũ
Ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Hakĩrĩ rĩmwe mũndũ anyua maĩ ũkaigua me marũrũ. Ti ũgwati he mwĩrĩ wa mũndũ Kamau, no nĩ tũgeragia mũno andũ arĩa maraheana marekĩra ndawa icio itigakĩre gĩkĩro kĩrĩa gĩcetetwo. Nĩguo. Tondũ ũngĩkĩra chlorine nyingĩ rĩ, ona nĩ poisonous. Tumejua tu akĩndũ ta chlorine nĩ maĩ magĩkinya gwaku na tũngĩthima nĩ less than 0.2. Okay. Gũkũ kwĩ matangi manyu nĩ kũrangagĩrwo? Gũkũ kwĩ matangi nĩ kũrangagĩrwo Kamau, tondũ nĩ tũĩ nĩ irio, nĩ industry ya irio tũkoragwo tũkĩrora, na nĩ tũĩ maĩ is a national security issue. Rĩu nĩ tũrangagĩra na njĩra nene mũno, tondũ tũtingĩenda kuona kaũndũ. Na nĩ njokagia ngatho kũrĩ customer itũ, tondũ nĩ maunĩte mũno resources ici, na mangĩona kaũndũ nĩ matwĩraga na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Na nĩguo ta ndĩ mũteteri wa maũndũ mega ma management ma maĩ bũrũri ũyũ, nĩ ndĩrageria kwĩra makambuni mothe ma maĩ tũhũthĩre policy ĩno ya nyumba 10, tukona 10 water connections, nĩguo rĩrĩa athuri acio na cifo na administration mararipoti ũhoro wa security, magatũteithĩrĩria kũripoti ũhoro wa maĩ. Noguo nĩguo twĩkĩte Mũrang'a. Na ona ndathiĩ Naivasha, tondũ nĩ ngakorwo na kahinda ga kwerethera ũrĩa twĩkĩte, nĩ ngageria mũno gũpersuade aruna akwa tũhote kwa system ĩrĩa, because what has worked should be applied elsewhere. Yes. Nderwo haha atĩrĩrĩ, rori cia gĩko na rori cia maĩ matheru itige gũpakagwo hamwe. Ũyũ nĩ mũndũ ahĩtũkĩra handũ akora kĩ exhauster kĩrori gĩkĩ gĩa kũgucia mo kĩpakĩtwo hamwe na clean water. Koguo icio nĩ indo igĩrĩ citagĩrĩirwo gũtwarana. I agree, citiagĩrĩirwo nĩ gũpakwo hamwe, na angĩkorwo he handũ hekĩtwo ũguo nĩ mahĩtia. Nĩ ciagĩrĩire igapakwo separately. Warora ta rĩu hĩndĩ ũrarĩ kũrĩa New York. New York nĩ taũni nene mũno ĩkũrĩte mũno. Gũkũ Kenya nakuo nĩ njigua thirikari ikiuga nĩ ĩreciria ũhoro wa industry ziganda, no maĩ gũtirĩ. Tendekithio rĩngĩ kũngĩkwo atĩa kũgĩa maĩ ma kũigana nginya nĩ ũndũ wa kũrĩa iganda-inĩ? Kamau, Kenya is tumĩtaga water scarce country. Maĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua harĩ mwaka ũmwe, kana maĩ marĩa we ũbati harĩ mwaka ũmwe, nĩ 1000 cubic meters per annum kana per capita. Ũguo nĩ kuga nĩ lita milioni 1 mwaka ũmwe harĩ mũndũ ũmwe. Ciria irĩ available bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩndũ 650,000 liters. Ũguo hena ũnyihu wa 350. Rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ twĩke, na nĩguo tũreka, tũnyitanĩre na anyiti itemi othe, tũrore marĩa matũrigicĩirie. Na handũ wa mĩtĩ nĩ twerire na ũndũ mũnene mũno tũrĩa twathĩtwo nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri, tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ 15 billion trees by 2032. Kau nĩ kaũndũ tuwete ta kambuni cia maĩ na njĩra nene mũno. Tugacoka tukarĩrĩria ũhoro wa wastages, ũguo ndĩrarĩ ũhoro wa non-revenue. Tũngĩkorwo tũraruta maĩ njũĩ-inĩ citũ kana ndemu-inĩ citũ, magacoka makororo ũguo, maĩ nĩ deplete our resources. No nginya tunyihie wastages nĩguo tũkorwo na maĩ maingĩ marĩa me available in its natural state, nĩguo mahote kũhũthĩka nĩ industries, kana nĩ ũrĩmi kana nĩ ũthondeki wa indo itiganĩte. Rĩrĩa mũkuoya maĩ ta njũĩ igĩrĩ cia Mũrang'a, Iratĩ na Maragwa, nĩ mũciragia ũhoro wa arĩa me kĩanda? Tondũ ta rĩu maĩ mauma Mount Kenya magaikũrũka ikamba-inĩ magathiĩ nginya Mombatha gĩcũa-inĩ. Nĩ twĩciragia mũno na ta rĩu arĩa me kĩanda wa rũĩ, arĩa me kĩanda wa rũĩ. Ta rĩu ngĩrora project njega, na I was participant ya design ĩno ya Northern Collector Tunnel ĩrĩa ĩrahe maĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ya design ĩtwo
iyo yage flood water ona ria kurite ria kwina mai maingi kiguo ikoya mai mau murugu maya mangi ria kwina riwa matigare manyuo kianda na nikio kuma ria project iyo yarikire nduro waigwa na kugarisa kana na kukianda Jowe ni ihuite by the way ituhuite no ndo waki tondu tutinyogagira mai ngoro-ini acha no nginya utigie mai utigie mai no ndo aremekia good ndona mathaa maitu marorete guthira ndikana he ndu itakuritie ungienda gutiga wera mwiroreri uyu witu engineer Daniel Ng'ang'a MD wa Muasco na no nyende ukindire muno unyitaniri uretwo PPP Public Private Partnerships. Kama ni tukikia ni gucokia ngatho no ndo akamwaka gaka wahe niguo tuhote kwari horo wa mai no uria tureciria ta professionals kugiko niguo tuhote gukinyaniria kioneki gia 2030 no tugo gwajuge PPP Public Private Partnership ni njira njega muno na yana huthuka kundu kungi niguo ndu makona mai honge ciothe ciere cia thirikari the national government the county government matuteithiririe tuhote kweheria maundu maria magigiria mundu kiumbe ukerehe mbeca mai-ini na ithuita manager manager mai yes to manage efficiently niguo tuhote kuheana mai uria magirire na tuhote na tuhote gukinyiria kioneki ya 2030 niguo good atiriri to no ndiurio ni mwandikanaga kwa Muasco reke njuge ni twandikanaga tondu Muasco is a public company na wira wothe wa murugamiriri wa honge oyothe ya muingi ni kuheana service na kuheana mieke ya wira to create employment na kuri handu commensurate wega ni twandikanaga ria vacancies cioneka na twandikanaga na waragania niguo mundu wothe wi bururi wa Kenya one opportunity ya maanisha ati ukigariria vacancies cioneka engineer Ng'ang'a na mai tukinyuaga muthenya ni tukoragwo twa regulation ni tukoragwo twathitwo ni wa SREB andu aria magirirwo ni kwandikwo hari water connections ira winacio tariu wagirirwo uko wandikithia andu 6 hari 1000 connections no uguo niguo tufuataga nikio ugariria vacancy oneka ore twatambia mai wega ore tuongerera networks citu no uguo tukirieta employment haya tukirekia JG Kerito hajira thegio kwe Muasco no ndo awira mwega JG Kerito no andika message thanks to Muasco good services aduge ni makena ni tondu adiretire tuma nayo na ukiuga kiugo kia mwisho na wacoka muranga ugeithanirie ri boiga mai maheo 15% heda budget irafagwo ira budget irafagwo yes 15% niguo tuko kunyaniria kioneki ya 2030 niguo we na hakwa nagirikia nigucokia ngatho na gucokeria ngatho county government ya Murang'a ni support na ndirikane board leadership ya Muasco itongoretio ni my lord bishop Gichere niguo na wathiere urore kuria kiguru mugoiri tondu he mundu rauga atiriri mita ni rathunguka no mai matiroka no mita ni ratara ikona ni ta mai maraingira no gutiri mai maraingira kuria kiguru mugoiri thank you thank you muno engineer thank you governor kabisa tiwamwe muno engineer Daniel Ng'ang'a MD wa Muasco murore thengio ni tondu wa message nyingi muno watuma tukeri horo cio wa mai nigucoka hwaini tondu wa mohoro itagwo kama wa Kang'ethe njoroga githijio kamuna Hussein Dida mututhomithia cia mbeca cia bururi na titagoko kumago
nie ne ngũgũikĩria mbica icio haha nĩ maũndũ magĩre kana gũthũke nĩ ũndũ wakwa Sonam ndangĩhota kũikania na ũrĩa endete nĩ ũndũ wakwa Ananya ndangĩhota gũthiĩ trip ya cukuru Nĩkĩ mũrũgamĩte ũguo ũrathiĩ atĩa Madamu rĩu ngathĩti ĩ haha Gridi ha Angĩkorwo Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na nĩoĩ nĩagĩrĩire gũtũhe rĩera tũhihie na nĩoĩ nĩagĩrĩire tũkorwo twĩna mĩtwe mĩega na agatũhe rĩ nĩendaga tũmwĩre thengiũ rĩ what about a human being ririkana onawe muonere ũcio waku wa maũndũ no ũtũme wonanie na ũtũme mũndũ ũngĩ ahote na kũgĩa gũcokia ngatho ĩyo Kiara no makorwo matiguanaga nake no ti kuga nĩ thũ yake we rĩu ndangĩgeria gũtihia mũndũ maya ndĩreka nĩ ũndũ wakwa no ti ũndũ waku Rani wona mũnene uma njera ũrĩ nyina magĩrĩra ta mũthamaki gũtigĩrĩra Rani nĩarĩhĩra mathĩna marĩa mothe angereirie ngwĩra ĩna mũnyaka mũno tondũ ndoka gũkũ ndĩ wika acio angĩ matikona wetereri tani Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ gathire ku ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩtũkwendete mũno nĩtũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV ũngĩgũra mũgũnda na ũheo title within after every 6 months ikaga search ya mũgũnda ũcio waku o gũconfirm atĩ bado no waku kana ndũcenjetio kana hati mũndũ ũkĩte akahahama mũhaka waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũingata harĩa wakĩte atarĩ na court order na mũhaka ambe akũhe notice na mũhaka anonanie kĩhota arakũingata tau tondũ aikota title ndĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake arakũingata tau Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa maĩ na maĩ nĩ mwakĩaria maũndũ mamo wega biũ na engineer Daniel Ng'ang'a nigetha na nĩ MD wa kũrĩa Mwasco mwari ũhoro wa maĩ na bata wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu tũrore ũhoro wa budget ĩrĩa yathomirwo last week nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi na kwĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga hĩndĩ ĩyo koguo andũ aingĩ matiotire gũtake time gũthikĩrĩria na kũdigest na kũmeria na gũthagũmia nĩkĩ kĩu kĩerwo nĩ waziri thutha wa gũthomwo kwa budget nĩ gũkaga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo watho wa kĩgĩna wa gũthondeka budget wa kũrutithia budget ĩyo wĩra na watho ũcio no gũkorwo ũkĩrehwo mbunge-inĩ na ũkorwo ũkĩarĩrĩrio no mũno ndĩrenda twambe tũrore budget ĩyo yathomwo rĩ tondũ no ĩgũtũ affect mwaka ũngĩ mũgima hihi wa kĩgĩna rĩ ĩgũra kũhutia na njĩra ĩhana atĩa nĩ ndĩ irĩkũ ciahutirio na igũkũhutia na njĩra ĩhana atĩa nĩkĩ kĩongereirwo nĩkĩ kĩagwagũire na nĩkĩ gĩgũkũhinyĩrĩria na nĩkĩ hihi gĩgũkũhũthahũthĩria mũtũrĩre macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaramu wa kĩgĩna wĩtagwo Hussein Dida korwo nĩ kũrĩa mwena wa Subukia na nĩwe tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩra maũndũ macio megiĩ ũhoro wa budget na makĩria gũthũrima watho wa kĩgĩna Hussein Dida good morning ndariganirwo nĩ ngeimbĩra wanjirie mũndũ agaithanagia korwo agĩthanĩ na gĩko akam na ningacokia dancer akam dancer haya karibu sana asante kumera twĩrĩgaine tukĩrĩgana hĩndĩ ĩyo nĩ watwĩrire nĩ kũrathondekwo budget hĩndĩ nĩguo mũtaratara no gĩtũra mũtaratara wa budget rwajagĩrĩria hĩndĩ no wanjĩrĩirio o last year twathomeire ĩngĩ yes twĩre rĩu so budget process ũrĩa ndakwĩrĩte yanjagia mweri wa 8 makanjia collect from ministerial
level maga collect kindu mweri wene goka parliament na mweri wa kere gwega ithiaga kiria cabinet maka estimate overall estimate maka uga budget itu irabatara ikinye haha na ndigakire haha then igacoka igathie parliament yauma parliament igacoka public participation then niguo riu experts aria makoragwo treasury mageka final recommendation icio ciothe magekira ate hamwe then iyo nio ithomagwo ni minister. Okay. Kogo by the time minister araka guthoma budget mweri wa gatagati wa June process iyo ikoragwo itikite more than almost 10 months. Kogo na nyua taramwe kegena ni mukombo kimenya kire goroka guthomwo. No by February hau nitukoragwo tukimenya thirikari irenda kuthi mwena uriku na ungirora taru budget ino irathomirwo ndungihota kuga ati irari njega kana irari njuru to ni marari very conservative he maundu matanahutia to no menya turathie siasa Riu kira mara yandikite ya metire ati balanced budget to matirenda ikorwo na controversy koguo no ngithi kuga ati ni murathie kuga ati budget ni njuru ukuga budget ni njuru warora indo iria njuru hau ni hithe na ndungiciona ati direct nona koguo ni marageririe gutwika a bit balanced marageria ndigakorwo very controversial he maundu mareranire mataneka na he maundu mahithite na kuthinie maguka ku affect mundu kahora tareke Julia hindi no wajira ministerial departments cia thirikari ri icio cineanaga proposal ciao no wamenya o mundu ni arenda kindu kinene riu treasury ni controlaga ekauga riu we ona ko ni urenda bilioni igana iria tungi afford gukuhe ni bilioni 50. Tareke Julia kiuria kingi hindi no ministerial tuge ministry teriko ministry ya githomo yetia biari ciko cia kina thirikari no icoka ningi igatwira atiriri ni irariha kigina ni irariha tariu no ukoro no menya ni irariha mishara yani biggest expenditure ikoragwo ni Ministry of Education no ndo aciana pesa iria citwaragirwo ciana cukuru arimu bado na ni aingi nona tariu hindi no ya transition ya CBC kurari na arimu ara marandikirwo mareto junior secondary school miaka ino itatu thirikari ino ikorete mandikite makiria ma arimu 76,000 nona arimu 76,000 that's a substantial expenditure na increase na in number of teachers kogo ugakora expenditure cia under Ministry of Education high no riu kiria maretia thirikari no muhaka irengarenge niguo indo mbeca icio marenda cigatwarwo kungi tariu riu ni undu wa ugo ndakwira budget ino iraroraga uhoro wa election ya next year to gakora mbeca nyingi riu ciratwarwo uhoro wa development na ni ukuona the next 1 year niguo gukorwo na project nyingi muno cia thirikari ungirora development expenditure marekirire 750 billion 750 billion ni ukuona mafarani magwakwo mathoko ni magwikate ni gukorwo with a lot of projects cirathie na mbere cia thirikari to ni renda gwikate go convince andu atiriri turaruta wira no overall budget ino irari around 4.8 trillion na ni njukite na ni twaragi uhoro wa external debt thina witu munene we hau ha external debt out of our budget ya 4.8 trillion 2.3 trillion irathie ku service debt kuriha mathiri nona almost half 2.3 trillion irathie kuriha mathiri nona then out of that ugakora riu we kwina mbeca cia county iria county marendaga ni cirongereirwo hanini to around 500 billion out of the 500 billion around 428 billion etago kiria etago equitable igagirwo normally na ucoke urore the difference around 84 billion irathi kwa marginalized counties ukarora tari Tana River ukarora tari West Pokot ukarora Turkana ukarora icio marginalized kuria gukoragwo na thina wa irio na ki no uria wonaga ta hindi iria kwari na thina TV ni gukirwa atiriri ona munene witu ni ugagai mbeca ici ciratwarwo ku 80 billion miaka yo yothe tukoretwo na devolution kuma constitution ijeru yokai ko ni Turkana kungikorwo cenjetie ko ni Wajir kungikorwo
gucenjetie ko ni Tana River kungikorwo maisha ma andu ni mekete koguo ici citagwo riri he undu cietagwo ni conditional grants ni maheagwo to metagwo ni ya to miaka mingi ta equalization fund ta Kiambu mbere ya Turkana etiguo niguo Turkana ihote gukinyira Kiambu in a few years or some years to come he mbeca maheagwo separate riu mbeca ici I personally on negotiate nawe ni onaga we don't see ni twaria mai kuma riria twanjire kuthira gatiba ino njeru ri ni mwaka wa 2013 ni miaka 13 tutionete undu mbeca icio ciikite ucenjeirie maisha ma andu aku koguo thirikari ni irabatara irore mbeca ici no muhaka cithire through county kana he uria cingihota go transition na citwaro but no menya constitution was a bit strict na maundu ma control of budget na uhoro ucio wa county revenue bill ne koragwo na siasa muno na ni makoragwo riu nona kwina nginya ma MP na ke na maundu ma kuhatukio thirikari ona ingiendaga ni makoragwo held at ransom ni andu aya beneficiaries a mbeca iriko tondu mangirega gutwara ninge ni thina it's also a political process na bado it's a legal process tareke ndiuria atiriri hendu maraigite atiriri na ndenda kukuria kiwita mutaramu wa maundu makigena tugikomba thirikari rege gukomba mbeca iria nyingi domestically hado as opposed to external borrowing andu aria mara support uhoro cio makaiga atiriri thirikari gikomba internally ri interest on that money gutigwo guku Kenya tugikomba nja wa bururi ri interest igothi na maburi make manager where do we stand so wita mutaramu ngenda urege advocate overall we lose no do arere tuko lose twekati budget eno 1.1 trillion ne deficit nona deficit obeca iria tutangihota gwika atia kuona no but out of this 1.15 trillion domestic borrowing ne 1 trillion so beca ici 1 trillion cigukombithio thirikari ni bengi na if budget ito yari equal na tutiari na deficit beca ici cingirathi kwi andu cingirathi kwi individuals mekate makomba cingirathi kwi biashara makomba nona no riu thirikari it is safer to lend to the government than to lend to business people riu andu a biashara na individuals Kenyans ya kawaida nio mako affectwo to riu we wathie wahoya roni na thirikari nio kahana irenda roni ruru bengi ikuhe thirikari we utigwo nja haya nanyita kiuria kingi andu maroria kigi uhoro cio wa mbeca cia maburi ma nanja kana maundu maya kaithio tukoragwo atekoro hakuhe mbeca citondu thuci guthi kuri hathire ri America ndirona gaina thire wa $38 trillion na budget yao ni ya $7 trillion koguo na nita maita matano ma budget yao matarihagio mbeca nyingi makiri hathire gukira ithuo gutura kathithu ya maroni maituku nona maroni maitoe tariu tuoya Kenya tuoya bengi-ini tugene kwina rate ire koragwo ya CBK na kwina yo ya overnight na K na treasury bill rate icio nicio ciroragwo no America ni ugukora atiriri product GDP yao iguru magoti mao me iguru expenditure yao iguru but infrastructure ya America ni jekwata general infrastructure ya America iguru wa gwitu ithore tugia kabara America makire bara miaka ya tukire tugithi gwetha mbeca cia gwaka mugithi ya kuruta suswa ithie Githumo ithie Uganda ao megithi yao makire ki maketene ko ne oro wa urban infrastructure ohoro wa tariu todo ni turaka siwa line by turaka siwa line 63 years after maundu ma siwa maundu ma bara maundu ma reri maundu ma urban infrastructure na urban kiria ni thoko irakwo kuguo the kore nona ni thoko irako acio matire hau ndo hau ko ni maumire riu wao no akora nginya marathi horo riu nikio rona mbeca ni ciaingihire marathi kurwa nona gucogotha na nja ona mbeca nyingi ni cia military ni cia military because the development yao maybe maintenance na maintenance yao to makaga indo quality ti uria gwikaga atia ni ikarangaga muno gikahũthĩka mbia gikahũthĩka tariu ndarora ogethiro ngai bara ĩyo ĩrakirwo ndĩninĩte mĩeri ĩna ĩna potholes nona so
thina witu ni we don't look at quality na niwana thina wa Kenya wakorwo we contractor no rute wira mwega ndukaheo contract ringi to riu andu ni marenda kurira rucio riu contractor rafatara urute wira muru niguo rucio guthuke kwaura farashi thuke farayo shoke ishokero nona so those are some of the challenges we are facing bado uria turaragia hindi ria ndokite andu ni makurirarira kuga atiriri ni makuriranga to uhoro uria wa gukorwo tutiri na mbeca na mbeca andu matiri na mbeca muhuko ni uguthianga na mbere because budget ino ndina address mathina maria twinamo he maundu mange bado irahutirie uhoro wa digital tax tariu mbeca ciatumwo kuma murimo charges ni cikuongerereka charges icio ciongerereka ni cikuhutia common mwananchi to mbeca iria ciumaga murimo ni nyingi muno guka gwika atia gutaithania guku he tax marekerire mutumba na niramenya Kenyans we rely on mutumba a lot nona he tax marekerire 5% ya mutumba 5% eno ya mutumba tutiramenya effect on the overall cost ya mutumba but chances are ni kuongerera ni kuongerera ndigure andu aria runjoketa guthikiria miena mingi muno aria mara proponents na opponents proponents marauga atiriri ni go support local industry ya textile but riu ona local industry ya textile textile yumaga kuma cotton na indo ta icio how many people grow textile cotton no anyita ni turafatara turore ni turageria ku protect local industry but raw material ni turaruta local industry icio cieho nona so what is the overall short term no ikoro long term ni reda go protect local industry but short term to ina raw materials to ina industries icio to ina investors mareda ko invest in those local industries are we giving incentives cia gutaithiriria local investors ma venture into that line of business how hage ni ora he handu harahutirie solar ohoro wa solar and solar taru electric vehicles ohoro wa solar panels ohoro wa batteries cira ubire jeru cireto lithium batteries ni mara cenjirie from zero rated to exempt iyo ni kuga atiriri if you paid VAT ukigura indo icio ndungihota ku recover that is the difference between exempt and zero rated so overall indo cia solar ni cikwambata bei nona bei ni kwambata and government ni raugaga ni renda gucenjia andu mathie solar muno na riu wambia gwikira policy ciracenjia bei horo instead of the solar the price is going down prices cikambata then it has a negative effect on the goal of the career nijue as an economist no urarumirira uria kurathi na thogora wa maguta ndithuru nginya ni korona goro gukira maguta no ndegwa ati ta haro eguthira ndegwa ni magacainanira tukumuramuraga muthi America ni retikiria kwehera furuini wa Iran no riu ndiona atiriri thogora umwe tureragwo ni thirikari ati ndikirite subsidy koguo na tota kugoithĩrio maguta thirikari ehere subsidy ringi thogora remain kwina guoya ucio generally stock tariu area iho tha ici na umothe twe tariki gwicira bairo ucio ni gukuma prices jero hitiko ni marongereire mweri 15 ni marongereire so no riko goithia ritare maragoithirie that side niguo marekereirie ndomereri makiuga atiriri maguta magwa na fetro yagwa na mangotore nayo ndithero yagwa na ciringi 10 na kugoithia ona yo ciringi 10 endera president yetanire Mombasa niguo maugire ni tuka reduce na ciringi 10 he iria 10 a reduce na akiuga ni ma reduce in the next pricing ma reduce Strait of Hormuz signing eyo nego tutaithĩria na maundu maingi for example ugorauga local industries hendera dokita ndakwirite kwari na program nie twaranaga ndoyaga andu youth kuma thufukia ngamarehe Gitengera ngama train oi magathie tukamethera wira EPZ ni kwari na challenge ni Strait of Hormuz ni kwahingo na indo cirauma murimo cigoka raw materials cigoka riu niguo magatuma cigacoka cigathie murimo indo riu cigecererwo to riu gutiari na mobility movement ya raw material kuhingura kugue
mawira ni ukuona ni makuhinguka tariu getagera andu riu ni makwikata ni makwandikwo lucky aria twarehete othe ni tuoneire wira kwina of course aria matakoragwo patient amenya tutikoragwo same kwa aria matakoragwo patient monire macoke mucie no njugaga ungimenya wathie mucie ni ukurarira ni ugeka atia ni ukumireria ugoikara tauni wiyumire na tauni ino ni kumireria wetagwo mucie wa mahiga wetagwo mugunda wa mahiga riu aria mena soft life ni macokire aria moe kiria kia marehira ni maikarire na numonire wira but what I'm trying to say riu maguta ni makota guka but riu effect totikume feel taici the next 2 months 1 month 2 months nego tokwata gweka atia kwa effect akiuria kingi ni thirikari niregire ni kuriha pending bills no pending bills ura turaciragiria turego pending bills ni billion magana me kindu no ria ndironi thirikari kuriha turari uhoro wa mbeca nini muno kana iria verified to be honest pending bills ni kirete makiria ma 600 to almost 1 trillion now na thirikari iraheanire 150 billion ya pending bills riu hau okari gwatire no kurihwo no gweka atia no marigire muthode wena thiri wa milioni igana rimwe gucoka na thi ni meko priority but no anyita mbeca ici bodo spendire miaka 5 ihatukite because spending bills yajirie guka 2017-2018 hau niho yajirie ku accumulate hena pending bills ya county kuma riria county ciambiriirie nona ugakora andu ni mathire makikomba makiruta wira no matire mariho riu ona ungimuriha na mbeca icio athiete akihoya kiria akioya bengi interest peke yake ni yake interest ya fake ni ya faida so to me magiraheire priority at least magirekirire 500 billion towards spending bill ni girateithirie economy no 150 to me is a drop in the ocean a few people will benefit but majority of andu aria mararutira thirikari wira they will still suffer no agithio ni mundu gwetwo Eunice Njeri ndimwitaga reflexologist na ni wakwa nyikure mwana wa Subukia ni wagwetwo ni mwiretu wirutire muno and akoragwo haria Kahawendani no nani once in a while ni thiaga kwa reflexology very good harita jira atiriri he mudurori atiriri tatutaririe haha how does the government balance Kenya shillings to trade at an average of 129 thirikari hotete kuigatia shilingi yayo igaikara na dollar tena gwatikaga ni artificial gwatika he maundu ireka na versus a dollar knowing very well what is happening in the high cost of production na closure Strait of Hormuz not Strait of Hormuz ni rahinguriwe no ni mundu gwetwo muthamia wa Allsops okay oro wa dollar hindi ria dollar yathiite gikinya 160 it was artificial ni andu no amenya he andu matradeaga na mbeca cia dollar forex bureaus kwena ici trading ino ikoragwo Isili Forex Bureau era maekagira Isili street ine na of course fegi kiria thirikari yekire yaheanire condition ikira fegi because you are regulated na warega gufuata uria urero ni thirikari ni ugwekate ni ugutunyo license they just became strict on bugs makimera matige withhold dollar magitoka strict on forex bureaus makimera like an individual ndogemwenderia makiria ma 100,000 dollars nona magitoka strict iyo tu no yache ni kaundu kega kaundu very simple yare ne artificial ne ando mendaga ko benefit na horocio wakiria otherwise if it is the normal industry practice they get better nona ona stock exchange hede ya gifake kwari na thina muno stock exchange wokiraga umuthi ugakora tuge ni shares cia Absa ni ciringi 15 rucio ni cia Kenya 25 cigacoka 20 nikyo magithie makiuga atiriri capital market ikiuga atiriri any stock ndingicenjia na makiria ma 10% per day per trading day iyo just regulator aruta wira wake and the business environment operates nekoragwo na balancing effect. Nikuri number of shares that you can trade with at a particular day.
not number of shares but pricing. Pricing. Okay. And then gugikorwo riu we ohoro ria wa cautionary. No muhaka if there is something substantial. Taru hende no kuratwekaga NCBA ni kugurwo ni fegi ya South Africa. Nona gugitweka mara issue statement to the media, to the public kumera atiriri there is a cautionary statement. Ito no more kuruta bia no matengere kuruta bia na guoyo cio wajirita panic buying. Riu no muhaka gukorwo nayo cautionary na arafu no muhaka notify regulators nio kira kitu tagiratiriri tondu wi mutaramu wake genari buri wa Kenya thina nikita twire what is the problem with the country niki balance sheet itu hindi ciothe ri korwo ni kambuni ni kuhinga ngehinga thina wa Kenya ni priorities ne wathie ne wekate besha ne twathie ni twahoya besha where do we take this money priority to iku Kenya we are more political kindu nona tari ugo ndakwira ati 750 billion yatwarwo development niki to kuri na election irekate iroka otherwise if it is a forward thinking economy ugirarora niki kingihota gutaithia muingi taru for example netweritwo pay as you earn ya andu aya meha hathi gatagati ona maiga kuma ngiri 50 gucoka na thi hihi na magicoka makiuga makuruta minimum taxable to pay from 24 to 30 budget ya githomo gutire mundu wariri ohoro ucio koguo ko wa taxago we hau 24 25 na ni uraciragia mbeca ni cikongerereka gutire no umenya ndu ingi Kenya ni marihagwo gatagati ka ngiri 30 nginya ngiri 60 bas na hau bado no marakata no marariha ke pay as you earn so athina witu ni priorities besha turatwara in the wrong industry as long as tutiratwara besha nyingi in manufacturing na labor intensive projects nitugukorwo na thina to majority of the people are still jobless ko tutirapotwara besha agriculture tariu hende ria ndokire haha ndakwiria kahua ni kegega kahua ni karathi wega and I'm happy to report thaici uria turaria ni ndirahandire kahua ukore sibukia ni ngiri 1,900 nikarakura kuu karanjiria riu ngahande kahua ni ndahandire ndu ndiathire na Wikipedia ndirakorwo na kuo ni marahanda kahua to riri ndaroraga riri na ni wega na andu athubukia mathikiririe haha ni turahanda mbembe turaruta ngunia 10 pa eka pa ia nona gunia no ithire ngirinya ithite goro muno ni ngirinya riu ni ngiri 40 mwaka mugi na ni mwaka mugi ukona kimera kimwe okay ngiri 40 na tutirutite mbeca cia kurimira na ke na dawa na ke nie ndahanda kahua kahua kau ndahanda tariu 1800 trees one tree irafata kuhe after 4 years ihe kilo 20 nona times 1800 icio ni kilo ni ngiri 20 kugura wina ngiri 38 wina 38,000 kilos aya ndenderia broker ni kilo imwe ni 130 eke ndore iyo ndingikana kile au kwanza ndenda andu athubukia mone muno tareke njike mathabu ngiri 38 ino cine kaigire ne kaigire na nuthu okay nituge eke makuria era ya kedo 1900 kiria 900 trees times how many okay tahora riri eka igire at 900 per acre kogo hiyo ni 1800 aya ohore times 20 kgs 1800 trees ne bushes hizo tutaka trees 1800 isi ne kaigire times 20 times 130 isio times 130 ne milioni nya na ngiri 600 4.6 million how ado athubuka na muthikiriria kogo ndina eka imwe ni 2.3 bas we na eka imwe thutha wa miaka ena kahua warima ulionaga 2.3 million warima mbembe o mwaka ni ngiri 40 miaka 3 ni 120,000 tareke kwanja tiki atiri tugani na mieri 24 tuone o mweri arathukuma bia cigana o mweri kara kuhe ngiri 195 bas icio uci mwana utageta gwithomithiria utie thibitari ugire mori kuri habia yes na nie ndaugire atiriri ndeguo ndigakorwo ate no kwaria njaragia na mundu enda no oke haria rugongo haria gwako hakwe na ngane mugondo mo we hau na ni muhande hau tunyitanite na shrine ni handite
already na nä ramera na ndĩrahandire mbura ĩreka atĩa ĩraura rĩu ndĩrekĩra maĩ na mũberethi no nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩreka atĩa in 3 years 4 years o mweri mwaka ndĩkoragwo na milioni 4.5 ĩyo nĩ ũguo watara nĩ kĩndũ 100 rĩa kĩndũ o mweri ni 195 o mweri nayo nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ekethiĩ mbere reke nyoni andũ a thubu kĩa njĩra ndigakorwo no kanua ndĩrahũra no anyita nĩguo andũ mathiĩ hau na one of the things price ya kahũa nĩ kwambata nĩ ũndũ wa rĩrĩ production nene ya kahũa Kenya ĩrarĩ Kiambu no rĩu mĩgũnda ya Kiambu yothe cenjetio ĩgatuĩka mĩgũnda yothe ya Kiambu ĩtuĩkĩte manyũmba cia gwĩka atĩa cenjetio ĩgatuĩka housing estates nona Tatu City yothe yarĩ kahũa nona Tatu City yothe yarĩ kahũa mĩgũnda itũ nĩ twakire nĩ yacenjire nĩ yakirwo no rĩu thubu kĩa kamũira mũndũ okĩte gwaka estate nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩroka koguo ithuĩ tũngĩthiĩ rĩu tũ take advantage na thubu nĩ gũkoraga indo ciothe tũingĩre hau ha kahũa in 4 years 5 years na kahũa kau ũkũrĩma ũkũrĩra ũtigĩre ciana ũtigĩre tũcũcũ nona ndaugire nyambĩrĩrie haya nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũgeithie kuma gũkũ Subukia njĩtagwo Deacon Kanyimwenja salimia mheshimiwa sana na mũndũ ngeke njĩra atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo kendimĩthome na Gĩthweri aranjĩra atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kijiji gĩtagwo Rigogo na nĩ makwendete mũno na rĩgo rĩ macere Rigogo nĩ kũ Rigogo nĩ Sorai na Kĩanda hakuhĩ na Menengai Kreta ndĩra tũrĩkĩrĩria still part of Subukia constituency nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tatarĩria mũndũ ha gwĩtwo Gregory Mũthia aranjĩra atĩrĩrĩ how can a person who want to invest in stock market ungĩmũ advise ate mũndũ kũigĩrĩra stock-inĩ stock market thaa ici ũrĩa kũhana nginya bũrũri stock market nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ĩtagwo bullish na he hĩndĩ gwĩtagwo bear bear nĩ hĩndĩ ĩrĩa bei ya stock ĩrathiĩ gĩikũrũkaga nona but bull nĩ hĩndĩ bei rĩu ciraka atĩa ciranda gwĩka atĩ towards election rĩu next year nĩ election kĩrĩa gĩkaga external investors nĩ maumaga Kenya nĩ ma withdrawaga because of election na gũkoragwo na uncertainties na kĩ and I want to believe this time tũtigũkorwo na thĩna ũcio you know transition nĩyo ĩrehaga thĩna nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ nĩ nderwo nĩ mathiru mũno no athũngũ nĩ metigagĩra koguo kĩrĩa mekaga between now and next year mbeca ciao makagucia magacokia kwao rĩu bei ya stock exchange ĩgathiĩ nake ĩgaikũrũka this is the right time to buy thaa kũhana ũguo then after election bei nĩ cikwanjia gwĩka atĩa kwambata kanjĩra bearish na bullish nĩ kuga ũtiganu nĩ kĩ bearish nĩ bei cigaikũrũka bullish bei ĩgeka atĩa koguo thaa ici nĩ bearish rĩu nĩ bearish nĩgũthiĩ na nĩgũthianga na ĩthiĩ ĩgaikũrũka by mweri wa 3 mweri wa 4 wa 5 bei cigakorwo ciĩkĩte atĩa cigwĩte tũhe parting shot mathaa maitũ nĩ mathira parting shot yakwa nĩ budget ĩno ũrĩa ĩrathomirwo tũraugire marakĩra kĩndũ gĩtagwo safety harĩa andũ matakũnegena na nĩ tũramenya nĩ ũndũ this is the second last budget ya thirikari ĩno ĩho next year there is nothing much they will do to by the time mathome na implement the election nĩ ĩgakorwo ĩkĩte atĩa koguo kĩrĩa niĩ ngĩenda kuga as Kenyans tuthiĩ na mbere kwĩgatha ithuĩ nĩ andũ twĩrutagĩra wĩra na moko maitũ na njugaga kwĩragwo wĩra ũrĩa wĩrutĩire na moko maku Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ arathimaga koguo na andũ a Thubukia ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre tũrĩ o hamwe na bado ndĩrĩ hau mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũroka na siasa nĩ ĩrambĩrĩria na ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na ngĩrĩ o no ndĩrathikĩrĩria ground na nĩ tũgũcemania kũu ground project cia maĩ iria twarutaga by the way mĩberethi nĩtũraheana ona wiki ĩno tũrathiĩ kũheana mĩberethi project 3 in total between now and October tũgũkorwo tũhete project 20 mĩberethi. Thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Hussein Dida. Hussein Dida nĩ mũteti na no mũtaaramu wa maũndũ ma kĩgĩna kuma mwena ũrĩa wa Subukia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na tũkũroraga ũhoro wa budget na tũgeria gũthathaũra nĩ maũndũ marĩkũ marekĩrirwo budget-inĩ na nĩ marakũhutia na njĩra ĩhana. Reke tũtirĩre hau nĩgetha kĩrĩa gĩgũcokeria nĩ tabarĩra yake mũrĩni Njoroge wa Gĩthĩnji wega.
Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo. Ndũkambe tuano gari niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio wĩikaraga kwanyu no. Hakuga akirika iritu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ. ATM ya thogu. Nĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itienda gua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Niĩ nĩ ngũgũikĩria mbica icio. Haha nĩ maũndũ magĩre kana gũthũke. Nĩ ũndũ wakwa Sonam ndangĩhota kũikania na ũrĩa endete. Nĩ ũndũ wakwa Ananya ndangĩhota gũthiĩ trip ya cukuru. Nĩkĩĩ mũrũgamĩte ũguo? Ũrathiĩ atĩa? Madamu rĩu ngathĩti ĩ haha. Ngirindi ha. Wagwan riria waigua nyimbo mwaki cia gwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonah tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyimbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyimbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũgapost ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Reke ngũbundithia kaũndũ kamwe ga gũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tugakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakorwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa station ya Inoro TV. Rugano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Mwenge. Wende no mene. Rugano rwĩna njatũkano. Twara haro cia kuona kũu. Ungumania, wĩiru, gũthianĩra, ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩte ũyũ. No kaĩ gatinyiraga gatarĩ gakunye. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Aya. Wa mabebe kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Ithanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV.